Muriega ni twakena muno ni tondu wa guka guku kwanyu ni mo maya ini maria matuire maho thoini ni mo ibuku Ngai ni aririkanite andu ake ni mo maya oya guko turorete na guku aiko ndui na gikoroya wega oni ugu na kwena andu matoya tondu he ithitu ikoragwo haha ukarora neighbor ni mo maya maria matuire maho ni mo ibuku Ngai ni aririkanite andu ake ni mo maya ini maria matuire maho ni mo ibuku Ngai ni aririkanite andu ake tũrei Jesu ruhu ni tondu wa wega wake. Ni ngwenda kumugeithia na ngethi cia wendo wa Mwathani tu Jesu Kristo. Muriega riu andu matie kwa uthia wande riu andu ni mahorere riu andu ni mahorere one oguo especially ithuaru mehindire ahiki makihituka mbere itu ni tuteaga raini ria tuyaga kwiaria mundu wa Ngai ni kwiaria wa ngoma ni gwika atia ni kwigurukia riu twendaga riu tuhoreire uguo. Ni ngwenda gukugeithia muriri wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni mwiyoko wakwa ni thitinambe kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika ni tukenaga muno ni tondu wa Mwatha ni tondu waku ugitwirora kundu kuria guothe utwiroragire ni tucokagiria ngatho tugagucokeria ngatho ni tondu wa ku like gu subscribe na gu share ni tukenaga muno hingo ciothe uranyamukira imwe kwa imwe kumagia kaunti ya Murang'a giki ni gicigo kia ubunge gia Kiharu kundu gwitagwo Kigetu-ini gatura getagwo atia Kagundu nikuo tukite kwa muthuri mwa mutumia ungiona uguo ne kugia muthuri kwa mutumia witagwo Ereneta Njeri na ni njui andu ingi muno aria makoma makira tabarira ni makoretwo makiona tabarira ya mundu gwitwo Ereneta Njeri muthenya umuthi ni ukinyire nigetha tuke guku nigetha tumoni uria Ngai ekiega ngamucokeria ngatho cia mwanya muno nyume tikagira kunyitana hamwe na ithui na njira ya kuheana uteithio na njira ya gu-subscribe na njira gwika maundu maria mangi mothe tukamucokeria ngatho cia mwanya Ngai witu amurathime tukamunyita ugeni na ikari a gicagi giki tukamwira karibuni sana manyite ugeni uguo ya guoko wega uguo oni uguo tari we wetagwo wao wa John ni amugeithia tari we wetagwo wao Wasiko wa Kigetu-ini we nawe wa Mere Muthoni we muhonoku ndi muhonoku wahonokire mwaka uriku ndingeririka ucio karibuni sana thiini wa tabarira itu ndangeririkana no urugamite thank you ni wega tugakena muno twenda gwika tukenete riu tukiambiriria ni ngwenda ugeithie mundu ucio ngimuriganitie mwire wi mwega karibu sana mugeithie murio hana atia gwaku kurairie atia aikorera muthuri muri no muratindikana murie ni arakwariria murie ni atia no amuria haya riu ri ni agucokeria mundu ucio muriganitie nake etagwo atia gweta ritwa rake etagwo atia aikorwo na mundu enda kuhe rutha angikorwo mwikarania na mundu ndanakugeithia ndanakwariria ndanakurora hatiri bata wa wikani na mundu tocio tangiguteithia ukira uthame kana atia aikorwo ndarakugeithia ri ni mundu urakwendera maundu mega no menya kwena andu mwikaranagia no thiini wa igongona aikara wa ikwiraga uru riu tari no mariga atiri kimundu kiria gitunguhite kinanda mundu ikaraga tundu akeragio tundu tuna tutari twe ni uru muno gwikana mundu toci igongona-ini niguo ikana mundu rakwira mundu ikana oniko Ereneta aikorwo Ngai niamwikite uguo na no weke atia turabatara arata acio kana atia andu itu ti mundu wa gukwira hihi andu aya ngani mokire na makamera marenda gutuonia you know ndugaikana mundu tocio ucio ni muguruki aikorwo amenya ni ibo waku ya guoko gwaku iguru aikorwo amenya ni mwana ni na ibo oya guoko wega munyite na guoko guku kungi munyite guoko kumwe
oe iguru guo nigetha amenye mwina wendo mwegeke na guku kungi egeka mutumia we na we muthuri ni ukuona uria ukuonio ukunyitana kunyitana nituthiete wega kirai na iguru twambe twire Ngai ni wega ndenda tuine rwimbo rwitagwo nie ni ngwenda Ngai umenyage ni ngenaga muno ni mũĩ no nyene tuine na haya tuine na Gĩkũrinũ nie ni ngwenda Ngai umenyage nie tondu ni unji ana ukanyenda ciothe irio ciakwa iria ndĩaga nie cia kwĩhumba we uheaga muoyo naguo niwe waheire nie ũngĩthengia aku ndingĩikara nĩ tondũ wa Angirikana arĩa me gũkũ nĩ tũine rwĩmbo andũ arĩa athingu na horeri nie nie ta kĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo haya nĩ tondũ wa Agatoreki arĩa me gũkũ ndakaire Jehova nie ũtonga wakwa mũingĩ nie ngĩona ta ndaiganĩra ngũkaĩra Jehova Ngai wa mathĩna maingĩ no rĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana ngemi ciumaga na kũĩ na mũciĩ ngemi ciumaga na kũĩ wega umaga na mũciĩ athuri wĩra wanyuĩ wa gwaka kanitha na wa gwaka bũrũri mutiranyita ngemi ciumaga na kũĩ magana mũciĩ ngemi ciumaga na kũĩ wega umaga nĩ tondũ wa andũ arĩa matathiaga kanitha kĩbiriti-inĩ kĩu Ngai mwĩgũkũ mwĩgũkũ ndenda rĩu twĩharĩrie nĩgetha tũhoe twambĩrĩrie ndingĩhota gũgũcokeria waku Mwathani hoya umage Ngai ithe witũ mwene hinya wothe nĩ tũkenetio nĩwe nĩ tondũ ũrĩa ũrĩ mwega wiki wĩkaga maũndũ ma kũgegania nĩ tũkwenda gũgũngĩringithanio na ũndũ ona ũrĩkũ hinya na ũhoti hithĩtwo kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ indo ciothe nĩ ciaku nĩ twagũtĩĩa mũno nĩ tũkwenda gũkwambaria mũno nĩ tondũ we wĩ mwega we wĩ mũtugi na we wĩ mũnene na we wĩkaga maũndũ Mwathani marĩa matangĩhoteteka nĩ mũndũ nĩ tuoka gũgũthathaiya thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tũkwenda kuoya mweke ũyũ gũtĩĩa na kwambaria rĩtwa rĩaku itheru tondũ we wĩ mwega we wĩ mũtugi we wĩ mũnene we nĩ ũiyũrĩtwo nĩ tha we nĩ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi nĩ twagũthathaiya hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũiga we nĩwe Ngai witũ nĩ twagũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ we nĩ wĩkĩte maũndũ ũkagegia ngoro citũ na nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno tondũ we wiki tu nowe ũbatiĩ nĩ gũthathaiyo nĩ tũiga nĩ wega nĩ twakwambararia atĩ we ũtũmagĩra mũndũ andũ matamũĩ magoka makarũgama nao na makamũteithia Ngai ithe witũ ona matamũĩ no kareka marũgame na andũ aku tũiga nĩ wega nĩ wega nĩ wega nĩ wega Ngai wa ngai ciothe nĩ twagũthathaiya nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno Ngai ithe witũ ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũkaiyũrwo nĩ ũtugi tondũ maandĩko maku maigaga thĩ nĩ yaku na indo ciothe ciũrĩtwo kuo
ona ithuĩ twĩ wĩra wa moko maku, na nĩkĩo tũkwenda kũnyitana thurĩra 24 arĩa maikarie gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, tuge wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru Ngai witũ. Ũtheru waku ndũngĩringithanio na ũndũ ona twagũthathaia Ngai wa Ngai ciothe. Rĩu twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩ tũkwenda gũgũthaitha Mwathani, mehia tu nomo mangĩgirio tũiguĩre tha, gwĩkinya kwĩna maũndũ ũngĩtũcukĩra marĩa mangĩgirio tũteithie no tũiguĩre tha. Twagũthaitha o ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ũtherie ngoro citũ na meciria maitũ, nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tũkũruta wĩra waku tũtuĩke andũ metĩkĩrĩkĩte kũna nĩwe, na nĩgetha rĩtwa rĩaku Mwathani rĩtũũre rĩambara rĩtũũre rĩgocetwo thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Roho Mũtheru wa Ngai nĩ tũkwenda gũthaitha wĩtĩkĩre kwĩ ithenya rĩaku thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tondũ we nowe ũngĩhota gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ magarũre na matue kĩrĩa wendaga. Hinya na ũhoti ciothe ihithĩtwo kiugo-inĩ gĩaku, nĩ twagũcokeria ngatho cia mwanya. Rĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo. Kumaiga atĩ we nĩ woya mũthĩni ũkamũruta kĩara-inĩ, ũkamũtua wa kũrĩanĩra na nene. No kita family no yareneta ne twagũthathaia Ngai wa Ngai ciothe, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũcenjeria mũndũ mũtũrĩre tiga we. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakwambararia, amũkĩra ngumo, riri, ngatho, gĩtĩo, kũinamĩrwo na gwĩkĩrĩrwo nĩ ciaku we Ngai ithe witũ. Wĩra ũyũ nĩwe ũrutĩte, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũruta wĩra ũcio. Ithuĩ ta wa Karanja MCTV tũtingĩhota gwĩcenjeria mũndũ ona ũrĩkũ, gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩkĩra mũndũ ona ũrĩkũ ũtangĩmũcenjeria mũtũrĩre. Na njĩra ya gwĩka ũguo nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania atĩ nĩ ũrũgamĩte na ithuĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ kũririkana famĩlĩ ĩno, nĩ wega nĩ kũrũgama hamwe nao, nĩ wega nĩ gũtũtũma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Twakuria Mwathani wĩra ũyũ ũngĩkarutĩka nĩ tũgakwĩra nĩ wega, o ta ũrĩa maandĩko maku matũraga mbarathi nĩ iheragio nĩgetha ithiĩ mbara, no ũhotani umaga guoko-inĩ gwaku. Ũhotani ũrĩa tũgĩte naguo hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ we nĩwe ũtũhete. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twagũtĩĩa, nĩ twakũinamĩra, nĩ twagũthathaia. Amũkĩra ngumo na ũgoci. Twakwĩra tũngĩkona wĩkĩte ũguo nĩ tũgakwĩra nĩ wega. Nĩ wega Ngai witũ, nĩ wega, nĩ wega, nĩ wega. Nĩ wega nĩ kũmaririkana, nĩ wega nĩ kũmacenjia, nĩ wega nĩ kũrũgama hamwe nao na njĩra ya gũcerera Hereneta. Ĩyo nĩ njĩra ĩmwe ya kuonania andũ angĩ me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ atĩ onao no macerere, nao meke wega, no macenjerie mũtũrĩre, tondũ haha tũrũgamĩte twĩna mabatara ngũrani ngũrani. Arĩ kũhĩtũkĩra gũkenera kĩrathimo gĩkĩ, Ngai witũ nĩ ũgũtũiguĩra tha. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa marũgamaga na ithuĩ nĩgetha tũte kũruta mawĩra maya. Ngai wa Ngai ciothe, kwĩna andũ maheanaga indo ciao nĩgetha mawĩra maya matuĩke ma kũrutĩka. Angĩ tũtirĩ twatũngana na tũtimoĩ. Ũromarathima, ũromeka wega, ũromatungatĩra, ũromeka wega Ngai. Ũmarehe kĩndũ na kĩngĩ na mone wega wa gũteithagia andũ ataha, nĩgetha rĩtwa rĩaku Mwathani tũre Mwathani gocetwo. Nĩ twagũthaitha wĩtĩkĩre kũmarathima, angĩ me Kenya, angĩ me mabũrũri mangĩ, mũndũ wothe wanaheana kĩndũ gĩake. Ngai witũ ũromarehe kĩndũ na kĩngĩ, famĩlĩ ciao itikanone ũru, o ta ũrĩa magitĩrĩte no mamenyereire, tondũ no ũhote gwĩka ũguo. Ithuĩ na ithuĩ twĩhokeirwo mawĩra ta maya. Ngai ũtũteithie kwĩhokeka kũrĩ we, nĩgetha tũrute wĩra waku na tũhote gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno o ta ũrĩa kũngĩhoteteka. Ũtũteithagie oro mũthenya, ũgatũrathima nĩgetha tũhote gũgũtungata wega, tondũ wĩna hinya wa gwĩka ũguo. Rĩu nĩ tũkire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nĩgetha Mwathani tũhingũre nyũmba ĩno na njĩra ĩmwe ya gũkwĩra nĩ wega. Twagũthiĩ wĩtĩkĩre gwĩturanĩra hamwe na ithuĩ. Roho Mũtheru wa Ngai wa ithenya rĩaku nĩgetha ũtũgegie, ũririkane famĩlĩ ĩno Mwathani. Ithuĩ twamaruta thĩna ũrĩa ũroneka, no kwĩna mangĩ tũtangĩhota kũmaruta, tondũ we Roho Mũtheru no ũhota gũthuthuria ngoro ciao, ũmaime thutha nĩgetha ũmeke wega, tondũ nĩ ũgwĩka ũguo. Na mũndũ wothe ũkĩte thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tũkĩinũka ndũkareke tũinũke ũrĩa tũrĩ, ũreke tũinũke na kĩrathimo gĩaku, nĩgetha ũgathiĩ gũtũcenjeria mĩtũrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ twarĩiga moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria kũrĩa guothe tũgũthiĩ, wĩtĩkĩre gũtwana hamwe na ithuĩ, ũtũgitĩre na ũtũmenyerere, na twarĩkĩra igongona rĩrĩ nĩtũkũgĩa na gĩtũmi gĩa gũtĩĩa na kũgoca rĩtwa rĩaku itheru. Na nĩ wega-inĩ waku na ũtigi-inĩ wa mũrigo Jesũ Kristo twahoya, ona ningĩ twacokia ngatho. Na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, tuikare ithe. Thank you. Maigua no hoithie. Eni. Ũhonokio ti gũkĩga. One ũguo. Na nĩ wega ũkĩihũragia kana atĩ andũ aitũ. Na tũgĩũka gũkũ, na tuoka gũkũ nĩ tuokire kwa mũtumia ũgwĩtwo Hereneta. Na hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire kanyũmba gake kamomokete haha ũũ, mũtumia ũyũ tũkĩona akomaga thĩ na ciana ciake. Tondũ araga gĩkũnia, akaigĩrĩra gĩkondoro, magakoma na ciana ciao igũrũ wa ikondoro icio. Nĩ ndoni kana itanda mwarutĩte
uguo niguo maikaraga. Na hinde tokire guku tukiona ta andu ni wega guteithia mutumia uyu wa ndigwa, tondu mandiko maigaga uri uteithagia muthini ni Ngai agwatagia, na ndina magutiri mundu ngienda gukoma thi ena uhoti wa kwigurira gitanda. Tugiaria nake na twaria nake akinjira maundu maria akoretwo akigerera, akinjira muthuri wake ni akuire miaka igana mithiru na kindu miaka 12 miaka 12 mithiru. Na tukiaragia indi muthuri wa mutigite na ciana cigana 3, na Ngai ni acokire akimutanahira na ciana ingi. Ninjui hau neho riu mwetereire arutire ku, aheirwo no ngurie wendaga arute ku. Undu mwe ithu twikaga ri, ithu twaragia uhoro wa ma mwerega tukuro kombo-ini. Nguria atiriri, mutumia uyu nari munini ri na mwiri wake ni wabataraga ri, mwendaga eke atia? No wega kwaria uhoro wa ma kana atia? Andu ingi muno maragia na guku rungu ihi ni arehia na we uraroki enjoy, no we ukaiga ni areka atia? Mwiko waigire atiriri, mundu uraria na giciko ndamenyaga uria uraria na moko ni areka atia? Na twika ni aritoha guku riu itura ihi ni araritohire, mwendaga eke atia? Ona angenda kugia mwana ithe to agie, muturire ni wao. Simple as that. Kana atia andu aitu? Oh, ti mundu mugima. Ithe ti mundu mugima. Mundu ni arekwa ikare uria gwika atia? Niki gatuma hutie ndeto icio, to ni njui ona guku itura no ciaririo. Kana atia andu aitu? Ni agia mwendaga eke atia? Ona wenda kangigia. Kana atia andu aitu? Moko mwira ati ithe tiguo? Andu ni metike, mundu ni etikiro aikare maica maria gwika atia? Tondu riu ona ithu turamu accuse, uguo tungimu accuse, no uguo twikaga atia? Kana atia andu aitu? Ni getha honokio ukorwo wi mwega na ni wekire wega. Riu ni ageire kahi na ndari. Mundu wiciarire kahi ni aciarire murume. Kana atia andu aitu? Gaka niko gageka atia? Gakamugitira. Kana atia andu aitu? Tahurirai mundu ucio warutire wira ucio hari ari rui. Ugai arathimwo. Ugai Ngai amweke wega. Ugai Ngai amutungatire. Ni kana atia andu aitu? Tondu riu mutumia uyu ari na thina. Kana atia George? Ona riu wenda kangi twihariirie guguteithia biu. Ithe twiga kwaragio maundu mama. Kana atia andu aitu? Handu haturugame haha tuhenanie, tutirenda kwaria uhoro wa ma. No guo niguo gwikite atia? Hena rwimbo ni tone beni getha uguo niguo kuri na ndungigarura. Nayo gacokia uguo niguo kuri. Haya, uguo niguo kuri na ndungigarura. Ati ni murathime we na ndangirumika. Ni ageire kana gakahi na mutingicenjia. Ni uguo niguo kuri na ndungigarura. Jesu ithe ti mwega. Ithe Ngai ti mwihokeku. Congratulations. Riu nda twokire guku ri, na ni kwenda gucokeria ngatho ene muci uyu ni marugamite na mutumia uyu. Ta mutumia uyu haria muritu wathomire gatiba athiiku na muthuri wake ni mahuro ruhire cio ni andu abata muno. Turakoragwo nao guku tukaruta wira nao, nio mararuga, nio turateithania, na muthuri ni wa bata muno. Abatarugama ore muthuri ni wa gutio, ni ahurirwo ruhi ni muthuri wa goro muno. He's a good man. Aturarutaga wira nake guku nigetha gutige ni twamateithia. Riu hende twokire thiini wa giikaro giki na tukiona Ellen ni ta uri ikarite, ithu ta family ya Ngugi wa Karanja MCTV na ni twita karitwa kagigetagwo The Murio Family. Uga The Murio Family. Kiria giatuma njigi uguo tondu ithu twenda kwaria maundu mama, ithu tuthuire hinga twaragia maundu mama tutekuhithirira tondu tukenda gukona Ngai. Ati ona Ngai agikaga gutuhe muoyo ni guthinga kaiga nyinyi mwaragia uhoro wa ma. Hinde tukire thiini wa giikaro giki tukiona mutumia ucio ni abatie guteithio. Kioro kia ari haria kia makonia ndari na kariko, na hinde ngimuria atiriri uyu witagwo Ereneta, imura Jerry, ni ati ungienda ngwikire o undu umwe tu gutindike handu uturi uririkanite. Anjirire atiriri,
ni ũngĩnjakĩra ciana ciakwa cihote kuona handũ cingĩkoma ona hĩndĩ ĩrĩa megũthoma makahota gũthoma kũu kũngĩ. Niĩ nĩ thiaga kĩbarũa, wanyita, niĩ nĩ thiaga kĩbarũa kũu kũngĩ. Niĩ nĩ ngũthiĩ kwĩhang'ia, ndehang'ia nĩ ndĩhotaga kuona ciana ciakwa gĩa gwĩka atĩa. Ngĩmwĩra tondũ nawe wanjĩtia nyũmba ngũrũgama ona niĩ ta mũndũrũme na andũ arĩa matwĩroragĩra tondũ mehana nĩ ngwenda kũmacokeria ngatho, tũrute mũtumia ũyũ thĩna-inĩ tũmwakĩre nyũmba. Nĩ tũmwakĩire kana tũtimwakĩire? Nĩ tũrutĩte wĩra ũcio kana tũtirutĩte wĩra ũcio? Wĩra ũcio nĩ mũthaka kana ti mũthaka? Rekei twĩre Ngai nĩ wega ũcio wĩkaga maũndũ ma kũgegania. Ĩra Ngai nĩ wega, nĩ wega Mwathani, we nĩwe wĩkĩte ũguo, nĩwe wĩkĩte ũguo, tũmũcokerie ngatho. Number 2, ũkahae Reneta. Kari ndũkĩo tũre mbica na ũyũ. Amechenji ama hamjachenji? Simaero nawe. Ona nĩ ũkĩrĩgĩte kũnyitwo nĩ mũndũrũme ũguo. Eni, mwĩre nĩ igue wega kana atĩ andũ aitũ. Ona nĩ ambia gũkena. Ako smart ama hako smart? Kahari ũyũ nĩwe twekĩte rũgano. Nĩ mwona ũrĩa cenjetie? Kahaha. Kaha tukati woku. Uka. Bishop karibu sana. Haya, katũthiĩ ũguo. Nĩ ũguo. One ũguo. Ona nĩ aramenya. Nĩ acenjetie kana ndacenjetie? Kwĩna mũndũ ũngĩhota gũcenjeria mũndũ mũtũrĩre? No. Ĩrai Ngai nĩ wega. Ngai nĩ wega. Nĩtwamũcokeria ngatho. No he ũndũ ũmwe ũmakagia na Ngai. Atĩ kũndũ kũrĩa gwĩ thĩna mũingĩ mũno, ciana cia kũitongoragia mathukuru-inĩ. Niĩ ndimenyaga ũrĩa Ngai arutaga wĩra. Ciana cia Rene tokai. Kujeni watoto wangu sasa. Nini ni dadi wanyu kai. Kai haha. Kujeni hapa. Kai haha ndo mamuone. Mutumia ũrĩa rathĩnĩkĩte itũra igima. Nĩwe ũyũ Ngai nĩ amũrũgamia mũteithie. We mbũrũka we. Bro nĩ arehwo. Ũka kĩndĩ muoe. Ũka. One ũguo. Andũ acio nĩ arathime kana ti arathime? Kĩha. Thiĩ harĩa. Tiga gũkomera gĩtanda kĩene. Kara haha gĩtĩ-inĩ. Neheo gĩtĩ. Family yo Ngai nĩ amaririkanĩte kana ndamaririkanĩte? Me very smart kana matirĩ very smart? Oya guoko na igũrũ marathime. Oya ũguo, oya ũguo. Wabarikiwe. Wabarikiwe. Can you imagine ciana ici irathomagĩra marĩte gĩkondoro thĩ magathomagĩra hau. No Ngai nĩ mwega. Kĩi ndĩmwĩre ũtikaigue ũru. Ngai nĩ okire kũmũteithia tondũ nĩ mwega. Usilie tena. Shinda imefika mwisho. Ngai nĩ akinya ruo mũthia. Tũhũrĩre Jesũ rũhĩ. Uko class? Kwa nini? Uka. Ndivyo niki. Mwana ũyũ ndarĩ na mũndũ wa kũmũthomithia nĩkĩo atathiaga atathomaga. Ulikuwa class 7. Ndũthiaga thukuru? Okay. No gũthoma. Nĩ gũthoma. Andũ arĩa mũnjĩndoragĩra nĩ njũĩ mwĩ kũu na mũrĩ andũ a bata mũno. I know you can sponsor this girl. Aiko Ngai nĩ akũrathimĩte kana gaka ge class 7. Kararĩra nĩ kũrigwo ũtũũro wako gathiĩ nako. Mwana ũyũ nĩ tũgũthomithia tondũ Ngai nĩ atũraga muoyo. Na to ũyũ na aya angĩ. Nĩ ũgũthiĩ thukuru, kwenda gũthiĩ thukuru rĩ? Ini ndĩ. Thank you. Nĩ egũthoma thukuru, tũkũmũthomithia nĩkĩĩ tũhorere Jesũ rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Gathuri nĩ wona atĩ ararĩra nĩ tondũ arĩa angĩ mathiaga thukuru no we ndarĩ na mũndũ wa kũmũthomithia. Nĩ ũgũthoma, utasoma mpaka umalize. Najua kuna watu ambao wanatutazama na mwĩ hau na nĩ njũĩ no mwende kũrũgama na mũtumia ũyũ na kairĩtu gaka. Gathiĩ class 7. Nĩ class 7?
class 8 nigetha karikie thukuru gathi nginya secondary tukumuthomithia tuhure Jesu rwe ni tondu wa wira ucio. Nigetha njite arata akwa aria tukire nao tondi kwenda guikara maundu maingi muno erori yakwa uma gukuria tukire utinite wiki igiri na ithuĩ twĩtĩkĩtie kũruta wĩra tũrĩa tũngĩhota kũruta na ihenya tũrĩa kũngĩhoteteka. Gũtirĩ gĩtĩ gĩa siasa ithuĩ tũrenda na gũtirĩ kĩndũ ithuĩ twendaga. Ithuĩ tũkire gwĩka oro wega kũmũhunjĩria tũmwĩre Jesu arĩ o kuo na no araruta wĩra na no aracenjia mĩtũrĩre. Inyuĩ ndenda kũmenyithia mũriũ no wamũteithirie mũtikoigage niĩ mũkoiga nĩ Jesu watũtũmanĩire kũrĩ araika tondũ Jesu no ũcenjagia mĩtũrĩre ya andũ. Ithuĩ gũtirĩ mũndũ tũngĩhota gũcenjeria mĩtũrĩre, ni Jesu rutaga wĩra ũcio akahutia andũ ake. Amwe arĩa matũheaga mabati thiaga ngamahoya mabati niĩ ndimoi ndatongana nao na nĩ mahete mabati na ngĩũka gũkũ mũtumia ndarĩ na gathimũ rĩu ena gathimũ kĩa gathimũ wĩnako ena gathimũ nĩ ahũra rũrĩa agĩte thimũ rĩu ũguo. So nĩ tũrutĩte wĩra ũcio na nĩ tũkwenda kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Nigetha thiĩ hau hangĩ mũtumia ũyũ nĩ ndĩramũririe nĩkĩ kĩngĩ angĩenda ndamũrĩkĩria kũmũthondekera mũciĩ nĩkĩ kĩngĩ angĩenda tũmwĩkĩre. George ambirie gũbanga harĩa mĩrĩngĩti ĩrĩa akĩnjĩra ndĩmwethere itanda ithatũ ũkai muone itanda cianyu rĩu ũkai gĩkondoro kĩmwe mũndũ agĩkoma na mĩrĩngĩti igana ithe ĩrĩ ti mĩega marĩrei rĩu haha gũkoma wĩ iki ũtukũ ma ndaigua ta ingĩcoka gũkũ kũrugũria nyũmba one ũguo. Ngai no mwega ũkorwo iki Ngai nĩ mwega. Ndĩmũrie maica ma mũtumia matiganwo mũndũ nĩ mũgi. Ona hena rwĩmbo rũinĩtwo atĩrĩrĩ nĩ MCA wanyu cege waigua ũru nĩ niĩ wĩũrage ni maica wanjĩta ũru. Atumia nĩ ahonoku kweli. Mũndũ wothe waina nĩ ndamũrũgamia gĩathĩ atanamba gũcoka gĩathĩ ndakamba acokio gĩathĩ. Nĩ tũmareheire itanda ciao. Itanda icio nĩ njega kana ti njega? Rĩu mũndũ gwĩtwo Ereneta ena gĩake na tũirĩtu tũtũ twĩna tuo na menacio hau nĩ hega. Nĩ manjĩrire atĩrĩrĩ ũngĩona gatĩ ga sofa set rĩ no ũtũrehere. Nĩ ndĩmarehire kana ndimareheire? Kari, I know we have good photos and good pictures. Ukai haha rĩu muone gĩtĩ kĩanyu. Ukai haha karai thĩ gĩtĩ-inĩ kĩanyu. Karai mbũrũ nĩ kĩorũre no ũkorwo nĩ ahiki aretha. Thiĩ harĩa one ũguo. Andũ acio nĩ arathime kana ti arathime? Mena gĩtĩ kĩega kana matirĩ na gĩtĩ kĩega? Kametha menako. Nyũmba ndona ũrĩa araruta iratũ akĩingĩra tondũ ndangĩenda aingĩre tĩri. Twĩre Ngai nĩ wega. Ngai nĩ tũgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũririkana bamĩrĩ ĩno. We no marathimĩte no kameka wega. Reke tuge ameni. Thank you. Nĩ arathime kana ti arathime? Thank you. Nĩ tũthiĩ tũikare harĩa ũguo. Tũhũrĩre Jesu rũhĩ nĩ tondũ wa ũhoro ũcio. Rĩu ndĩrenda mũrũgame mũikarĩte thĩ tũmũrathime. Oya iguoko tũmarathime. Rĩu mũkũrathimwo nĩ arata anyu nginya thũ cianyu. Wabarikiwe. Barikiwe. Ũndũ ũmwe ikara ithĩ rĩu. Ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra ningĩ wa goro na nĩguo ngwĩraga mũthuri mũrata wakwa harĩa wĩtagwo George na yoka kũmũgeithia rĩ. Ndĩrarĩkirie kũrealize atĩ mũndũ ũyũ gwĩtwo Ereneta ona cũcũ wao nĩ ndamwakĩire nyũmba ta ĩno. Cũcũ wao ũyũ erori yakwa nĩ ngwĩhoka nĩ mũĩ mũtumia twahingũire nyũmba wĩtagwo cũcũ Ereneta gũkũ Mũthithi. Rĩu nĩ cũcũ wao ũyũ. Ona mama wao etagwo atĩa mama wanyu ũrĩa mũkũrũ? Etagwo Fadi. Nake nĩ ndamwakĩire nyũmba ya rumu igĩrĩ. Rĩu nĩ waya nao nĩ twamakĩre ĩngĩ. Na niĩ ndiramenyaga ũhoro ũcio tũgĩaka. Ndiracokire kũmenya nĩ wao twĩkĩte atĩa. Ngai amũririkane na amũrathime.
Ngai aromutwara kundu kungi kunene. Ngai ucio muririkanite ni njira imwe ya kumuonia ni kumutwara kundu kumwe kunene. Tukire kwira Ngai ni wega ni tondu wa kuririkana andu aya na mucii. Tuhingure nyumba ino, tumuhandire over nyumba yake, aikare na ciana ciake nigetha maica make matuike ma gucenjia. Na mbere ya thiete na mbere ni ngwenda gwita mwene itura riri ni muthuri ndiraheire gitio kinene muno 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 muno, na ndiona ona inyu ni mumutiite muno. Muthenya tukire gwika rugano twari nake guku tukigeria kuhoya miti guku ikiaga, tukirana ura tugwika, akoretwe guku kurakie uria kienjo akarugama na ithwi. Muthuri uyu ni wa gutio ni utei tumuhorere ruhi, ni mumuhoyagira. Riu ni ngwenda heo microphone ingi aikorwo iho nigetha twite sub chief wa itura riri atunyite ogeni nigetha tuigue twi handu haria hagirire. Karibu sana sub chief, God bless you. Karibu sana, karibu sana. Bwana Ngugi, ageni aku, aikari a guku muri anyuothe, nyambe kameke kanjokeria andu aya mokite ngatho nyingi muno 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 tunie ndi ndona undu ta uyu ni kuma ria ndaciarirwo ndi ndona undu ta uyu ndawona umuthi we ni uri wawona. Koguo njuge Ngugi haria Ngai egutwara ni haraihu muno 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 na andu aku no uthi na mbere na ukiria gwika wega, Ngai uthi na mbere na ukurathima. Bwana Ngugi ni mahurire thimu muthenya ucio mokaga guku, ndathia handu tauni no ngicokoroka ndokie tukioya rugano rwa runene haha ndaingiria nyumba ya wa muthoni no tirita ya mbere kuingira ni njukangaga tona kuhindetwo ni wa muturi ngahura mbica ngatuma kundu kungi no hatiagiteithikire. No riu riria Bwana Ngugi twoki nake haha ni oire rugano ruu ungiaingirie kuo utari woka guku tundaingiria kuria mako matu nginya kihura mbica ndathire nginya kuo ithuĩ tũrĩ rũtha rwa kũingĩra nginya kwa mũndũ thĩinĩ no we no ũremwo nĩ gwĩka atĩa tondũ na andũ angĩ nĩ marĩ mĩcene ũngĩthiĩ ũrĩa wona kũu ũgũthiĩ kũheana kũu maũndũ matarĩ mega no ithuĩ tũthomithĩtio atĩrĩrĩ ũrĩa wathiĩ wona kwa mũndũ icio nĩwe wamenya nake nona na raini ya tuta wĩra nayo kũrĩa tũkĩya akĩoya rũgano rũu ruothe na akĩrutĩra akiuga atĩrĩrĩ nĩegwakĩra wa Muthoni nyũmba na twana twake. Hena kana mũno haha kogĩ mũno ga Kairũ kana kogĩ mũno mũno nĩ gwatongoria cukuru na ũngĩama twagĩcongoria cukuru na nĩ mwana ũrathomera handũ hatarĩ hega rĩ kwĩna ciana ithomagĩra wega mũno kũndũ kwĩna nginya thitima no cukuru no ndarĩ ũndũ wanyita. Koguo Ngai agĩkũhe mwana rĩ na hau mwero nĩ Ngugi mwero atĩrĩrĩ nĩnjũĩ nĩ tũrĩ mĩcene ya kwaria ndo ciene na ũkarigwo nĩ kwaria ciaku atĩ wa Muthoni ena nda nĩ aragĩire kana Ngai ene ngĩ bado mwana ũkuma rĩrĩa agĩirwo haha nĩ ũrateithia kũmũrera nĩona ciĩna gĩko ona yaku yatarokĩte ĩ tũtirarĩa matirarĩaga nĩ twana mũcara tũkamũrehera. Koguo rĩ mũndũ ahenjio nĩ ma tigana ndeto ciene henjio nĩ maku no ũngĩtũrecenjia maũndũ mene we ndũgatherema atĩ kĩroko wokĩra ũgeci ũhoro wa Kang'ethe ũgeci ũhoro wa Muthoni tau no naguo tũrĩ haha Bwana Ngugi hena andũ me haha tũtihanaine ngoro kũrĩ angĩ maraigua ũru mona itanda njerũ kũrĩ angĩ maraigua ũru mona itĩ kũrĩ angĩ maraigua atĩrĩrĩ arakĩirwo nĩkĩ wa Muthoni rĩ ndahoire thĩna ũmũkore gwake nĩwona no kĩũndũ gĩokire ũguo nĩ mwera wa Muthoni mĩtemete handũ hanene mũno mũno. Koguo ena kĩũru ngoro ũraturwo Ngai ena cabacathani gwakwa gũtikoragwo kĩu gĩtũikaragĩra rĩrĩa okorwo nĩ kĩa igoko ikarĩra kĩo Ngai waku nĩ agakuonera hau wanyita. Koguo mũreke wa Muthoni aikare wega na ũguo ũkĩigua uga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ageni angĩ mangĩca tũtikũmenda reke kana gaka kahũni gaka rĩ karũgamĩrĩre wa Muthoni ndauga ndagĩkĩenda ũguo angĩkĩenda no akendwo nĩ mũndũ mũgima ti mwana no rĩrĩ reke kamwana tũ nĩ agire kamwana rĩ na nĩ Ngai wamũthimĩra kamwana nĩ kwagitagĩra mũciĩ wa mũndũ ta wĩrĩtu wake othe no mahike mathiĩ atigwo hae woike no ena kĩmwana gĩgwakĩra oha kĩrehe mũtumia handũ harĩkũ o haha. Rĩu nawe wa Muthoni njoke harĩ we ũngĩrutwo rũkũngũ-inĩ ũrutwo ndoro-inĩ ndũgecokie ndoro-inĩ rĩngĩ haha wa Muthoni ũkĩingĩra rĩu nĩ gũtiga iratũ nja ũkaingĩra magũrũ matheri kũrĩa nyũmba ndĩingĩraga indoro nyũmba nĩ ya gũthambio no ũguo ĩtherete nĩ ndĩũkaga mũthenya kũng'etang'etia ti ũtukũ nĩ ndĩũkaga mũthenya kũrora kana nĩ gũtheru o atĩa ũguo nyũmba ĩno ĩtherete rĩ reke ikare ũguo waruta rũkũngũ-inĩ warehe kũndũ kwega nĩguo reke ũkamĩthambagia ũguo nyũmba ũkahura wega ũguo tũtĩ tũtũ ciana itikarũge kũrĩa igũrũ rĩrĩa ũrĩgĩa mbia nĩ ũrĩkĩra tũtambaya ũguo gũthakare wega ũguo tũhũrage indo ciaku tũhũraga na omo ũguo tũmaĩ ũgakamũra wega itikagace
niguo ne tugite hara mokete ha makiurura atungatiri na aria angiri makona kamuciike kamucikega ni turaragia horo wigie kiugo kia mburi haha na ngimwera ni ngerutira ndimwe kiru magoko na njoka ndimwe kamuti ga gwaka uguo na ndehe mundu wake wa gwaka kiugo kiu kia mburi ni twati yake tucirite no cio ti undu kurugama tondu riri ona tugiteithagio ri ona we ri teithiriria kuri andu maiguire kwa muthoni kwambia kuruta wira mane muroka na wendi munene ni roka hetukite hathiete muno ndina shughuli ingi ngakora wa muturi haha ngakora mutumia utaratira haha witagwo wa gacau ndaratira na mutumia mukuru athire kare hata hathi Ngai akurathime na utanahota guka ri hari mundu ragire guka ni undu wa kurega guka ni undu wa makoro he mundu ragire guka to ndaratire guka no ni ahaire kindu ni atumanie kindu akiroka handu hariku kirarugira bundi Ngai akurathime na wo utanoka ni undu wa makoro ri Ngai ni agutheria kahuti macio makoro tondu riri andu othe matingiteithika uyu ateithio ri rucio niwe niguo koguo ri tuika wa kumiraga haria andu mukanyitania na andu na ni maumenya wiki othe andu mahare bici kumunya mboco aria angi gwetha tubebe uguo no maroka haha ndeire itana riki haya andu metagwo anake nio metagwo athuri anjau acaba ta mwana gaitagwo caba kamwana gaitagwo caba gaikara haria caba niwe uraturite haha caba ratuma ukigetu agathie henya kugira ngani kwa gacukari gira iria tau ndaigua ningi ni atuma gira mutungatiri athie henya no kietu ni haraiwe ni mundu oneka ena utiri wake ndena wiru atiriri nyina ni tu ni akiro nyumba thaka na ningo tigo hana atia ndena gikoro kiu enakio ni mundu wa kwirute kokoro wa gikoro ebutia gikoro na kuma muthe gikoro kiebute tiga tu wona mundu atherema ni athia mbere ni uraturo iyo tutige turatwithi wona mundu fulani arathimo ri hoya Ngai nake waku akarathi no ti uthiage utuku umuthiururukage niguo eke atia aragane ururaga utuku tafadhali koguo akwenda gwikuhijiriku ri Ngai no akurathime wororo utuku ri no agia kurathimo ko tia kururo utuku thiaga no theri wo thiaga utuku Ngai akurathime akugarure utige maundu macio makwa tutangiteithika utige wiru na makoro maingi wona andu angi ukaigua to gutua mata na no ukongana mata kanua niguo ndimwiraga tuika mundu wa onoko nduramithia we atiriri Ngai o muthenya umwe ri no kohe kare orote onokoro tiwe ri no ko ni otete kana gaku nuona uria ruhiri wega ni aria wega gwiciria niki andu makwendete ni kwaragia uhoro wa ma ite ndari uhoro wa ma mundu ni arekwa aikare maica thank you hena ihoya rimwe twahoete twi Ngai na ni njikari ni oi na aya twi haha uguo nitukorwo tukihoya ithu ta TV ino tukorwo tugikinyia subscribers metagwo 200,000 na muthenya umuthi ni tukinyitie ni twakinyia hurira Jesu ni tondu wa gutukinyia hau na ni tondu wa gitumi kiu kahari itanjire imwe ya gukorwo tugikirugama na mutumia uyu munene mutumia uyu ra tugwika ni tugwetuma bundi moke make kiugo tumwethere gacau kagombe nigetha mutumia uyu arere kagombe kau akiharagiria guteithia ciana ciake keitugurire Jesu ni tondu wa uhoro ucio na ni njui aratare manjinduragira kwina mundu ringi ungihota kunjikiria kanyamu tugure ng'ombe no mutikae kunjikiria kanyamu namba yako ya thimu ni 0710281552 uihe ng'ombe nigetha tuhe mutumia uyu tumuhe nigetha agithie gutwira kuria kungi agatwira kinya kagombe gake nigetha no ahote ona na Ngai agituteithia muhote guteithia tugene iria nigetha akendia karia akahota guthomithia ciana ciake ithati wega twethe iria no moroiga inyuĩ haya Ngai agituteithia tugikora mwathani agututeithia nigetha mutumia uyu akorwo akiuma thiini wa gikiro kimwe athi thiini wa gikiro kiria kingi tondu Ngai ni Ngai keitugurire Jesu witu ruhim nigwenda ku appreciate mutumia witagwo wa muturi wa muturi nake ni mutumia witikirite kuokuna kwa wa muturi tugeithie twarakoragwo nake guku hingo ciothe ngoretwo ngimugia kindu giothe gia batarikana mena munene marutite wira wa goro muno na ningwenda nake atugeithie handu-ini hanyu wina kitenge Ngai ubangite uka kwendia guoya nginya na mbocori haya karibu sana wa muturi aya muriaga tukumia Yesu Kristo unene wa Yesu uroka Ngai ni mwega hindi ciothe wa mbere ni gucokia ngatho thiini wa gikaro giki kia wa muthoni kuma riria twambanirie na wa muthoni tondu ona ndathia mathiko kwa gathogo kianda kimathi
na wa Muthoni ni angorire akinjira nyumba yake ni igwite. Wona ndathi kou njire MCA ati oke amwakire, na ni ndagithire kuo na ngikiruta wira uria Ngai aheire. Nging'eng'ana muno ngiona MCA na tukiaria, na mwico ngicoka ngithi kwi Rose haha ngira Rose nake uria mutumia ucio anduma tukiaria na Rose, no MCA anjerire thi gwika ng'ethe, na ningi mwira Kang'ethe niwe wa itura riakwa, no nguthi gwika ng'ethe. Ndokeire mburoti kigeto ngikora Kang'ethe tugikirana tucia ndiu kaceto ni nyina ni randeti njeri ithuĩ na Kang'ethe tukirana tugitwarana na tukihorera na tugikara tugikorwo twi handu hamwe. No makiria Rose anjirire tuke twambure nyumba iyo, twambe nyumba ndakagwirwo. Mwiritu wakwa Ndindi Nyoro niguo anjirire, na twoka tugikinyitana andu aria mokite twari na arume aingi muno haha mokire muthenya ucio twamburaga nyumba, tukiambura nyumba iyo yothe tugiaka karumu kamwe. Na ngwiciria ni twarire tutiarire aria twari guku ni twarire tukiria mucere no gitigara, na ndirariganirwo ringi ni kwira Kang'ethe ni thengiu, tondu wa mbere ni atukiritie gikiro. Mutikamwone ati tondu ndari na ndata ino ina ngugi ati ndari na ikiro, ena ikiro aratukiria ithui. Kioguo nie ndera Kang'ethe ni thengiu. Haya, wakere ngera Rose uyu wakwa Ndindi Nyoro ni aturutite hanene, tondu wa mbere twoka guku na Rose ni twareheirwo irio kuma kuria gwa children home iguru rigie Rose through Ndindi Nyoro. Kioguo ithui ni turauga ni thengiu, turaria turatwarana nacio na tukiuga ni wega muno. Makiria ya uguo twakinya hau ni tuonire ciama cia Ngai, tondu ni tuonire ngugi agitumirira. Rose ni ahurire thimu na akihurira mundu ti Kang'ethe akimwira kwina ageni, na tugiuka thiini wa mucii uyu, na ngugi ni atuteithitie no through Ngai, tondu tiga ni Ngai onake cioneki icio nacio ndangiciona. Kioguo turera Ngai ateithie ngugi na muhe nyingi muno muno, na kuri ona kwogoma kwa andu taya akamanyitirira, nake Ngai ni ari muteithagia. Kioguo ni tuthiete gathabari o gathabari, na ngwaria mande thiini wa Mwathani sibo wa gukwa turire twethe kiratathi tutugurwo ni Kang'ethe, twakire mutumia ucio ni ha guikara, niguo twerirwo tukore Kang'ethe atugurire kiratathi, niguo wapati niguo atwirire twethe kiratathi na tukore Kang'ethe atugurire kiratathi, na tukimwira niguo tugwika tondu Kang'ethe ni wa itura ritu, na tungiuga mbu tungitikwo ni Kang'ethe. Ngai wa mwa murathime wapi tumuhure ruhi rwega ni tondu wa gututwara wega. Andirikania hindi ndarutaga wira kwa Radio Maria miaka mingi muno, hindi nderutagira kou na ndari na itanya ni ndenda gutuika father, na ngiambiria process ati ni ngwenda gutuika father. Ni ndarundirwo ni ahiki muthenya barigici ira twega kwaria horo wa ma handu ha kuhena wona ndogamite hande ya manundire ni ahiki mengire atia no to ndirakiruta wira wa Ngai ona hana uguo. Thank you. Riu mundu ra tureciria no atuike father ni ugwitwo Kahari uyu mwanake witu, although ni aronirwo handu na muiritu ucio turakanja muhurira irohi mwanake ni muthuri wa bata muno. Andu ingi muno ni ariganagira maita maingi muno, no tutari nake tutingiota gukorwo twi nake hau. Twina mwanake ungi haha, u nake ni mwanake etagwo Kamau, muhurire irohi. Kamau niwe urehaga mafundi orokiroko prophet ithui tukirehe mwena bull tugiuka guku uguo turehaga mafundi maitu na ngari mokaga oro muthenya magatinda makarugirwo makaria, no ukoragwo department iyo muhurire irohi. Niwe uthia kuria turaruta thimiti akarehe mafundi na tukamucokeria ngatho. Nikwenda kuhe mundu gwitwo Rose ucio muragweta oke nake to nawe nakoretwo akindindika muno niki tuthi tukone mucio ucio nake Rose ucio nake ndari ona mundu aikarite oro uguo ndaramenyeka kuri arathie, na ndiroka ndirageria matungane na Kahari nake Kahari aretua ndarona, nake Rose aretua ndarona, ngona eri ni andu awana no tugitindika Rose ukahande getho geithia andu aya nigetha maigue wega. Ngai ni mwega na hindi ciothe
Mwathani agocwo. Mwathani agocwo rĩngĩ. Niĩ nĩ mũkĩrigwo nĩ niĩ. Koguo njĩtagwo Rose wa Ngamwa. Wa Ngamwa nĩ rĩtwa rĩa mũtumia, angĩ maugaga nĩ mũthuri. Koguo ndĩmũgeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani. Ndĩ mũndũ mũkenu mũno, ũrarigwo ũrĩa angĩra Ngai. Koguo atungatĩri arĩa mekuo, Bishop, Prophet, our assistant chief, na ageni arĩa tũkire nao, na inyuĩ inyuothe, Ngai amũrathime. Tondũ niĩ ndiũĩ wa mũturi. Wa mũturi nĩ tuonanĩte mbere ĩyo. No tondũ ngwĩciria ũtungata ũrĩa Mheshimiwa Ndindi Nyoro akoragwo naguo ngoro-inĩ nĩguo atũtambĩirio na ithuĩ arĩa andĩkĩte thĩinĩ wa ngoro citũ. Koguo niĩ ndatũmĩtwo nĩ Mheshimiwa mathiko mami wa our chief. Nĩgĩ tũtiũĩ nĩ arĩga kũruzi mamu wao. Koguo niĩ ndĩ mathiko-inĩ na ngĩaria na tũgĩtua nĩ kũinũka, no wa mũturi akĩnyita guoko. Niĩ ndiamũĩ na ndiamuonete handũ. Akĩnyita guoko akĩnjĩra, we wĩtagwo Rose, nĩgĩ tuwe wĩtagwo wa Ngamwa. Ngĩmwĩra ĩ. Akĩnjĩra gwitũ gwĩtagwo Kagũndũ-inĩ. Kagũndũ. Ngĩmũria nĩ mũriganĩtie na itũra rĩrĩa rĩtarĩ thitima na kũrĩa kwa etagwo atĩa PMC witũ, ndagĩtarĩ wa ng'ombe, Saimo Rũkenya. Koguo nĩ ndahotire kũnyita kwao nĩkũ, na akĩndarĩria kahora, akĩnjĩra nĩ ekwarĩtie na MCA ũhoro wa nyũmba ĩyo, na niĩ ndekĩrire kĩratũ-inĩ kĩa ũrĩa tũreretwo. Hihi ithuothe tũtireretwo mĩciĩ-inĩ mĩega, ĩtiguo? Na ti ithuothe twagĩire na bahati ya gũkora manyũmba ma mahiga, ona rĩu angĩ tũtirĩ tũragĩa. No ndiendire gwĩciria gwitũ. Nĩ ndeciririe ũhoro wa mũtumia wĩna twana tũnini, ũtarĩ na mũthuri, mũtumia ũtarĩ na nyũmba, nyũmba ĩgwĩte. Koguo ndiekĩrire kĩratũ-inĩ tondũ atĩ ndĩ wabici ya Ndindi Nyoro. Ndekĩrire kĩratũ-inĩ kĩu ta ũrĩa we ũngĩenda kũiguĩra mũndũ tha. Atumia gũkũ nĩ mangegetie na Ngai amũrathime. Meheanire ũhoro wa kũruta wĩra ũcio tarĩ wao, tarĩ gwaku mũciĩ. Mũndũ wothe ũrakinyithirie magũrũ make gĩikaro gĩkĩ, Ngai akũririkane. Mũndũ wothe ũraheanire kĩndũ gĩake gĩikaro gĩkĩ wĩra ũyũ kĩrutĩka. Mũndũ ũtarĩ gũkũ nja cia bũrũri ũngĩ nja ya Kenya, na nĩ aheanĩte kĩndũ gĩake. Ngai akũrathime na akuonekanĩre. Ngai wa muoyo amũrathime, na ndirathiĩ ndĩ gũkũ, na ũrĩa gĩtherũkĩtie ndũma-rĩ nĩ ndĩaga. Thank you. Kahari. Ona ũrĩa tu ndũrona hau. Haya, thank you. Nĩkĩĩ tũhũre rũciũ nĩ tondũ wa wĩra ũcio mwega. Ndĩra rutĩte wĩra mwega. Abarikiwe. Iwe abarikiwe. Thank you. Ndina mũthuri mũrata wakwa mũno, a very good friend of mine, twĩ nake thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na nĩ tũteithanagia nake wĩra mũingĩ mũno, etagwo George. Nĩngwenda nake oke atũgeithie na agwete oro kiugo oro kĩmwe tukĩharĩria kwambĩrĩria service. Kĩĩ tũmũhũrĩre rũhĩ agĩũka gũtũgeithia. Karibu sana George. Thank you MC. Ngai nĩ mwega. Ndũgetĩkĩre ku distractwo nĩ thũ, ndũgetĩkĩre ku distractwo nĩ andũ itũra, ndũgetĩkĩre ku distractwo nĩ guo cifu nĩ arĩũkaga mũthenya. Kana kau nĩ gakũhĩtũkire. Ndakana gũkore we thiaga wĩra. Gĩcibu kĩaga gũtirĩ mũndũ, nĩ ũthiĩ gwĩka atĩa? Kũrĩmĩria ciana itiguo. Na inyuĩ andũ gũkũ. Ona gũkĩrwo mũrĩkere maica make. Mũtumia ũyũ nĩ wanyu. Success ya ciana ici nĩ success ya itũra rĩrĩ. Mũirĩtu angĩgathoma atuĩke kĩndũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wake tondũ nĩkĩo agatuĩka. Ti ithuĩ agakũgũteithia, niĩ takorwo niĩ ndanjũĩ, anyona ũmũthĩ na ndakanyona rĩngĩ maybe. Ĩtiguo. No inyuĩ mũgũtũra nake kũndũ kũrĩkũ? Andũ aya ciana ici nao mũgũtũra nao kũndũ kũrĩkũ? Support this family. Manyitĩrĩrei. Ĩtiguo. Mũtikanareke mararĩre mwĩkuo. Na nĩ wamenya gwaku nĩ he mũndũ ũngiuga kabanie he ngũkũ mũcere kana mũtũgĩre igunyũ kabati na ndikamahe. Ndũkamateithie. No ũgakua. By the way, oko he kĩndũ gĩtũigananagia ithuothe nĩ gũkua. We wĩtĩe ũrĩa ũkwenda na wĩke ũrĩa ũkwenda no menye no geka atĩa. No ũgakua. We ciria ũguo atĩ no ũgakua. Ũkanyitĩrĩra andũ arĩa matarĩ na ũhoti thĩinĩ wa matũra marĩkũ. Ĩtiguo. Ũkamanyitĩrĩra. Atĩ ona warĩa wahũna ũmũthĩ ũrarĩa no ũgeka atĩa. Hĩndĩ ĩyo mararĩte na kĩ?
mararĩte na ng'aragu kĩ ndĩmwĩre ũndũ ũmwe kĩrĩa gĩatũmire Ngai aige maathani makorwo merĩ tiguo enda Ngai waku rĩu rĩngĩ enda mũndũ gũtirĩ ũndũ ũngĩonania wendo wa Ngai gũkũ thĩ ũngĩaga kwenda mũndũ ũcio mũikaraga nake gũtirĩ njĩra ĩngĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩhota kwenda Ngai ũrĩa ũtarĩ wona ũtũrĩ no ũhote kuona mũndũ ũcio ũngĩ na andũ a Wĩiru tafadhali mũreke mũtumia agĩikare wega tiguo toguo cibu akugaga mũtikathirie mũingĩ muge atĩ aka andũ aca rekei mũtumia aikare maica mega tiguo koguo mũtikamũiguire Wĩiru mwĩtĩkĩre kũmũsupport mwĩtĩkĩre kũmũnyitĩrĩra mũtikareke acoke na thutha harĩa arabatara ũteithio wanyu thaa ici nĩ mũrurumie nona kũ jump startwo mũrabatara tũkũigĩrwo tũbetiri ũguo ka jump startwo ũguo no wĩ thĩna-inĩ ũgeragia nginya kwĩhũra mwena ũyũ ũngĩ kwĩhũra mwena ũyũ ũngĩ gũtirĩ kĩndũ ũngĩnyita onakĩ koguo tondũ thaa ici nĩ mũ jump start tekei tũmũtindĩke we okorwo wĩna kabarũagwo okorwo maitũ rĩu gũkĩrĩ andũ ciana ciao cithi na gũkũ taũni na matihũraga nguo mĩciĩ angĩkorwo nĩ kawĩra ka nguo wa mũthoni wĩkũ oya kabarũa gaka ũkamũhe mbeca ciake cigana atĩa thaa ici nĩ kũragethwo mbembe tia gũthire rĩu atumia akũrũ tia gũthira mũkĩnogia ĩtiguo wacoke menyaga ciana ciaku ciĩ taũni tatũma 200 we kana nyendie mũgũnda ũyũ nĩguo eke atĩa agatũma tũgacabũti mũtumia ũrĩkũ mũtumia ũyũ ĩtiguo mũtigetĩkĩre nake atĩ rĩrĩa mwe mũmũhe mbeca ithira na hinya kũrutĩra wĩra mũhei wĩra akamenyaga mũthenya nĩona mũtu mũthenya ũngĩ nĩona cia mboga nĩhota kũrũgama maũndũ merĩ matatũ ũguo koguo mũsapoti ĩtiguo nawe ngũgũ wa Karanja tũrakenda gũkwĩrĩra maũndũ mega Ngai akũrathimĩre njĩra ciaku arathime bamĩrĩ yaku maũndũ marĩa wĩkaga athiĩ na mbere na gũkũhũthĩra kana nĩ atĩa athiĩ na mbere na kũmũhũthĩra ĩtiguo tuinire Ngũgĩ ubarikiwe mwambie Bwana Yesu ana thengio Rosi tondũ itũra rĩrĩ rĩkĩrĩ rĩaku tũkwĩre nĩ thengio nĩ tondũ wa nginya kũmenyana na andũ aya na kũmenya mathĩna marĩa maragerera tondũ wĩra ũcio nĩguo mũhetwo na mathĩna ma bamĩrĩ ici no mathĩna manyu tondũ ũngĩgĩa na thayũ ũgagĩka kũhoya andũ aya kura atĩa angĩkorwo ndũramathikagĩrĩria ĩtiguo koguo menyane nao wega mũingĩrane nao nĩguo na hĩndĩ ũgoka kũmahoya ndũgaconoka tugage kana makwĩrigithie tuge Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Thank you so much. Thank you. Tumuhũrĩre rũhĩ rwega nĩ tondũ wa gũtũtwarithia wega. Maũndũ marathio magĩrĩte. Rosi nĩwe ngwenda gũtiga responsible ya mũirĩtu ũrĩa ũkũrĩraga haha. Nĩ njũĩ mũcimu wa Ndĩndĩ Nyoro secondary gũkũ cirĩhagwo 1,000 ithe tiguo no rĩ class 7 kĩrĩa ũgwĩka ũkũrora kiu atigĩtie angĩgakinya class 8 kũngĩgakinya hĩndĩ agathiĩ form 1 rĩ Ngai nĩ ũkũra tũtũmanĩire. So Rose mentor yaku sasa huyu ndiye sasa mama yako sasa. Pigie makofi sasa. Tutaforo nĩ njũĩ nĩ tũkũnyitanĩra nigetha gũtigĩrĩra atĩ nĩ maikara wega na nĩ megũthiĩ wega. Tondenda kũneana kũrĩ kanitha ũko tũgeithie mwarĩ wa mbũrũ gũtũgeithia tu nigetha tũthiĩ hau hangĩ gũtũgeithia. Muriega tumukumia Yesu Kristo. Unene wa Yesu uroka. Hamari twajitagwo Esther na gabatithio Nyambura. Andũ wa mbere nĩ gũkena ndĩgĩikaro-inĩ gĩkĩ kĩanyu. Tũkĩte through Ngũgĩ wa Karanja. Nĩ akoretwo akĩgarũra mĩtũrĩre ya andũ. Wa Muthoni kwĩragwo Mũinua rĩmbo araugire Ngai nĩ arĩũka na agoka hana gokĩte mĩaka 10 ke. Na indokĩte. Na kwĩragwo no mũthenya ũmwe no ta ibuci arĩa ritho mũtũrĩre wa mũndũ wĩke atĩa. Ũcenjia andũ agũkũ rĩngĩ mũrĩa nĩ mũnyitĩrĩre wa Muthoni atumia arĩa akũrũ mena tũmĩaka tondũ wa Muthoni tũrakĩigua na kana Ngũgĩ ithuĩ single mother tũiguaga mũndũ ethaga agĩa kana kangĩ agĩethera karĩa kangĩ. Nĩguo thĩna wa andũ aya marehaga mũtu nao marehe matiendaga kũinũka mendaga nona rĩu thĩna ũkagĩra hau no rĩu gwĩciria jeci na itiguo jeci agũkũ ndiũka kamũmekĩrĩte ũrĩona magĩikara kũrĩa jeci mũrĩ okuo na imũtirĩ kuo ndigwĩciria rĩu nĩ tũrĩgĩũkaga gũkĩrehe mũtu nĩ ũndũ wa kĩrĩa andũ agũkũ jeci na rĩu ithuĩ na mũtigĩikana kũruta ndĩ single mother ndirĩ ndĩrona nginya ũmwe haha nona eko mena gũkũ nĩ tũngĩrona mũndũ kana atĩa
atumia guku munyitirira muthoni ithuĩ no inyuĩ mũgoka gwĩtia rĩona tũmwore thoni tũingĩ gũkũ nĩ inyuĩ mũkauga icoke thutha haha ĩtiguo na athuri a gũkũ na cigoka gũkũ kwanyu citigoka kwa Ngũgĩ wa Karanja tũramuona haha na rĩu rĩngĩ nĩ agathiĩ na athiĩ biũ na ndagoka no mwanyitirĩra mũtumia ũyũ na mona haha nĩ akĩgĩa njamba kwĩragwo mũndũ wĩna kĩhĩ nĩ mũreri kĩ mũreri mũrũme koguo mwamũnyitĩrĩra maũndũ makorwo magĩrĩire nawe Ngai athiĩ na mbere na kũmũrathima na atumia na andũ a gũkũ mũrathimwo mũgĩthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra mũtumia ũyũ nĩguo rũciũ rwitũ rũgakorwo rwĩ rwega Ngai wa muoyo mũrathime na mwĩke maũndũ mega. Thank you. Hena mũndũ wa mwenda, hena mwanake harĩa aikarĩte ũkuwa rĩrĩa wambirie kwaria. No wega. One ũguo. Wapi makofi tũhũra rũĩ nĩ tondũ wa Mwathani. Rĩu nĩ twarĩkia rĩu party ĩyo yothe. Na Jackie harĩa nĩ tũragwetha. Twarĩkia party ĩyo yothe. Atungatĩri aya twĩ nao haha nĩ njũĩ nĩ megũka nĩ mekwĩgweta. Tũkoragwo nao TV-inĩ ĩyo ĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja MCTV. Nĩ arata akwa na turutaga wĩra nao maya mothe turutite nao na nikio mokire na tukaga twĩ package yothe twĩbangĩte nĩgetha gũtigia nĩ twaruta wĩra ũcio nĩmeũka kũmũgeithia no nĩ wega ndĩmere Bishop Prophet na Pastor Bull ithuĩ kĩrĩa tũkire gũkũ nĩ tondũ wa kwĩra Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa kũririkana mũtumia ũyũ na otoguo njugire hau kabere mũtumia ũyũ twamũkorire agĩkoma thĩ gũkoma thĩ rita ndarĩ na gĩtanda na nikio gĩukire twamũrehera itanda ici twamũrehera gĩtĩ kĩu na nĩtũmwakire nyũmba ya rumu ithatũ twacoka tukamwakĩra kariko twacoka tukamwakĩra kĩoro na bafu nĩtwamwakĩra nĩgetha mũtumia ũyũ aime thĩinĩ wa thĩna-inĩ na kĩrĩa gĩatũmire tũkorwo tũkĩenda kũhutia ũngoro nĩ tondũ wa mũtumia ũyũ rora ciana iria nacio atĩ ona despite gũkorwo atĩ ciana icio cikomaga thĩ mũtumia ũyũ ciana ciake no itongoragia thukuru ona kwĩna thĩna ũhana atĩa iyo mwe nĩ njĩra ĩmwe ya kuga Ngai nĩ aririkanĩte mũciĩ ũyũ na nĩ ekũmaririkana rĩu tũgĩũkĩte haha nĩgetha tũmahe nyũmba ĩno tũmahoere tũmadedicate indo ici ciothe na tondũ hena ihoya tũkoretwo tũkĩhoya na inyuothe na tũkĩra Ngai atĩ angĩgatũkinyithia subscribers 200,000 nĩ tũkamwĩra nĩ wega no mũthĩ nĩ tũkinyĩtie mũtumia ũyũ nĩ tũiga nĩ tũkũmũhe kagombe ĩta njĩra ĩmwe ya kũruta igongona twĩre Ngai nĩ wega nigetha na patron ũhoro ũcio nĩ mũnene aigire nĩ kũmenyera kiu gĩgwakwo nigetha kagombe kau goke nigetha akĩrĩra angĩona handũ ekwendia karia rĩ aona magana make merĩ rĩ ona no agĩona kwenda gũtitha akĩenda ibarũa icio angĩona magana matatũ rĩ nĩto kũhanda thara athiĩ kĩbarũa agoka agakama ng'ombe yake akama ng'ombe yake rĩ ciana ciake nigetha na tũmathĩna tũrĩa tũnini angĩkorwo natuo tũtuĩke gũkorwo tũgĩthira ithuĩ tugaga tũgũthiĩ na mbere gũtambia wendo wa Kristo kũrĩ andũ othe tumere Jesu arĩ kuo nĩ araruta wĩra na nĩ aracenjia mĩtũrĩre ya andũ na kana gaka nĩ kahana kaũndũ we nĩ mũrona ũguo mbũrũ nĩ ahana we kaũndũ we oni we oni ũyũ thio hena utumia mehara bacoria so nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio na njokerie ngatho ndara matũteithĩrĩrie kũruta wĩra ũyũ tũkamũcokeria ngatho wa mũturi na mũnene mũndũ gwĩtwo Kahari mũndũ gwĩtwo Kamau Jackie na Karanja na George na andũ atũkire nao tũkamũcokeria ngatho nĩ tondũ wa gũka ona inyuĩ mũkire nĩ tondũ wa nĩgetha tũnyitĩrĩre family ĩno na nĩ njũĩ nĩ ngũcokereria haha thutha wa gũkorwo tũgĩtongorio igongona-inĩ na rĩu ũrĩa ngwĩka kahinda-inĩ gaka nĩ ngwenda rĩu tũthagathage ngoro-inĩ cianyu nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa service korwo nĩwe ũngĩka atĩa mũndũ akuĩte nĩ tondũ waku ĩni wega wake akuire na kĩriũka na wendo wake rĩo naguo tũine tuge ngoro yakwa nĩrakena ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa muono wendo wĩ cama kũkĩ ingĩ ania nake wega ũyũ wa Jesũ nĩ mũnene nĩ wendo wa magegania tũine tuge ngoro yakwa nĩrakena ĩniĩ ngoro yakwa ĩgatuma ngoro yakwa ĩkaigua wega nĩ tondũ wa muono. Marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Peter
hunjagia na kanitha wita Christ Impact twi haria Ruiru na makanitha macio mangi mena Ikuru na ndungataga ndi muhonoku na ndi mukure. Jesu arogocwo, Jesu akumio. Reke njuge Ngai nĩ mwega tondu wa ihinda rĩrĩ tutikumuiga muno tondu uria mathaa magithiangite, na njuge nituhoire mucio muno na tugathaitha Ngai, na nikio maundu ni Jesu kuria guthe mandiko moiga atiriri kuria guthe Jesu athire eka maundu mega. To Jesu ni acerete thiini wa mucio uyu nikio murona ugaruruku na njira ciaku ni guthiki guka nyina wa muthoni. No undu umwe gukwira ndungata ya Ngai to ti ndirahunjia ni ati wihoke Ngai ucio gutumanire na ndukome thiini wa njira cia Ngai, ukwiririe Ngai muno tondu ngena mundu ratumanirwo ni Ngai githe ti mwende. Urenda kunjira no nyina wa muthoni wina thina itura riri ithe andu ingi matina mathina, no Ngai ageka atia akamucagura na akamuonera kanya. Uguo na ndugeke Ngai matharau. Haleluya. Ndageke Ngai mathara, arugame kwa Ngai na athia kihunjagia uhoro uria mwega ati ni kuri Ngai uria woyanaga kuma rukungu-ini mundu akarene hamwe na thamaki. Nie ndi nyina wa muthoni ingitungata Ngai gukira mbere tondu ekete magega. Yesu akumio. Haleluya. Haleluya. Tondu murango ria Ngai ahingurite guti mundu ungi uhinga na giki no kiambirie kuna Ngai ni akumwikira na maundu mega na tondu ndikwenda guikara muno tondu ahunjia ntwaragia muno he undu ngwenda kumwira. Uguo Ngai aracerire gukwa nyina wa muthoni onao mwihoke wikare wihokete Nga igutire botuga wihoke Mwathani gaguoya aria mari mbere thitu ya kwehoka Mwathani. Twina ndungata Ngai njitiririe maguta na ni mutungatiri murata wakwa muno, rutaga wira hamwe nake thiini wa wira uria twetirwo naguo ni Ngai, na ni ngwenda ihinda riri nigetha agie na ihinda ria kurugama na mwambe murugame na maguru manyu nigetha tukimunyitie ugeni. Amen. Na toguo ngugia ugire tugie na gikindirio nigetha kiugo kia Ngai kigie na handu. Ni munabii ni apostle ena kiugo to kia nyina wa muthoni tu ekwariria maroho mandu tero ucio ngituthikiririe na twathikiririe tukurathi. Amen. Kituhoe Jehova Ngai thiini wa ritwa Jesu Kristo ni twoka mbere yaku Ngai ni twagutia tondu we niwe Ngai. Ndungata yaku ni rathi kurugama muthamaki mwega ndahoya umuhuthire ta uria wendi waku Ngai witu. Ndamwitiria maguta ma murugano, ndamwitiria ihaka ria matu-ini araikare matungata kwitukira ndungata ciaku Ngai, matungata iguru riake muthamaki. Ndamwitiria itu ihinguku nigetha gitungatira maroho maya Ngai. Kiu kiria kurekereria Jehova Ngai kigia na andu thiini wa mituritu na maroho maitu. Murathime no mwambararie no muhuthire tore wendi waku Ngai thiini wa ritwa ria Ngai the na Jesu na roho kuheana gucokia ngatho. Tuhure makofi mega. Karibu sana man of God, I respect you so much. Ngai aguturie. Amen. Ina kurathime. Karibu sana. Amen. Nigwenda tuhurire bishop muthe pastor arakaribishwo ni bishop protocol ni cia chenjia uria bishop no tuikare thi Ngai amurathime muhure iruhiru wega. Amen. Ni my brother ni ngoretwo ngiona kuria kwa Ngugi wa Karanja MC murio family tukirwo tucemanie mere tondu ni tura celebrate gukinya subscribers 200,000. We are coming. We are coming. The whole family is coming. Amen. Na muthenya wa umuthi itanaigua maundu macio mangi Fuji protocol ni birthday ya mundu wa Ngai. Toyai moko mumwerekire mumwire happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear prophet, happy birthday to. How old are you now? 12. Hora idukata ya Ngai ruhiru wega ikara thi. Andu a Ngai me maundu maingi hindi ya birthday, hindi ya ugihikio ni mutungatiri no nginya ukorwo wihariirie gucemania na maundu ma mithemba yothe. Bwana asifiwe. No riu kaba uhikio ni mutungatiri agitungata ukira kuhikio ni mungwethe hena guku mahuti-ini nduramenya kana e muoyo kana ekwa mwiki kana ni gukua kuire kana e borithi ni he mundu. Atumia aya nio maranjiririe kundu ndathie manjira mundu uria ui kuria murume ari no mutumia wa ndigwa no we ui murume ku kaburi aya angi othe gutiri umenyaga riu ri tondu gutiri undu utangihandika bwana chief riu ni kumugeithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Ngeithia igwo Mwathani arogocwo, ngeithia wega Bwana asifiwe.
ndimurehere ngeithi ciakwa thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mwathani arogocwo. Niĩ njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull, ũngĩkorwo nĩ ũrahingũrĩra kwĩbanga nĩ njũĩ wanatuona twĩna ngũgĩ. Nĩ mũtuonaga na mũkarathimwo nĩ ithuĩ. Ngai aromũrathima rĩu na arĩa me kũrĩa YouTube nĩ arata aitũ mũno na nĩ makenaga nĩ wĩra ũrĩa tũrarutĩra Ngai na tũgacokeria Ngai witũ ngatho. Bwana asifiwe. Rose Ngai arokũrathima nĩ wĩra ũcio ũraruta mũhũrĩirwo wĩra ũngĩ wega. Niĩ tũtirĩ twacemania no warũgama haha ndona mũndũ mũnene. Bwana asifiwe. Ndona mũndũ mũnene uga amen. Na githe mũirĩtu ũcio angĩũka mwĩrĩ ũrĩa arenda to mũmũnyitĩrĩre. Ithe to mũrũgame nake. Rĩu mũthenya wa ũmũthĩ ta ndungata cia Ngai no menye njĩkĩrĩte ĩno no torĩa wonaga Bwana Cifu ena yake no mũthenya anjĩtĩkĩririe njĩkĩre yakwa. Koguo Bwana Cifu egwathana auge harĩa hena njĩra githe hatigĩaga. Rĩu na ithuĩ rũciũ toya imoko mũmwerekerie mũirĩtu ũyũ tũtangathe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Maandĩko maugaga atĩ maũndũ marĩa Ngai atũharĩirie nĩ marĩa tũtarĩ tweciria na tũtarĩ tuona. Na rĩu Ngai twarathima ndungata yaku mũthenya wa ũmũthĩ. No korwo anabanga no korwo marĩa anabanga nĩ manini gũkĩra marĩa mũbangĩire. Na niĩ ta ndungata ya Ngai ndahingũra igũrũ rĩake agĩtungatĩra mũtongoria wa itũũra rĩrĩa twendete Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro. Nake Ngai ũrwanjia kũmũthondekera njĩra yake kũrĩa atarĩ na ũhoti mwathani ona wa gũthiĩ ona kũrĩa atarĩ na magũrũ ma kũmũkinyia. Jehova Ngai twatũma araika kũmamũthondekere njĩra. Ndamũhoera favor yaku, ndamũhoera mwathani gwĩtĩkĩrĩka, ndamũhoera ũũgĩ waku Ngai. We nĩwe ũheaga andũ arĩa ũrenda marute wĩra ũũgĩ. Na niĩ ndamũhoera ũũgĩ na favor yaku Ngai. Nayo mĩbango ĩrĩa yothe ahetwo nĩ Mheshimiwa yothe ĩrobaũrũ Ngai nĩgetha mũthondekere njĩra. Rĩrĩa Jehova Ngai ũkamũringaringa athiĩ arĩrie andũ aku mwathani o harĩa agakorwo abatarĩte aringaringa mũrango ũcio akahingũrĩrwo. Na rĩu nĩ twahingũra igũrũ rĩake thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Mwathani tũĩ nĩ kũrĩ andũ marahũkaga rĩrĩa mũndũ aitĩrĩrio maguta. Daudi aitĩrĩrio maguta nĩrĩo Saũlũ arakarire. Rĩu Jehova Ngai kũrakara gwa Saũlũ gũtiagiririe Daudi akinye na atuĩke mũthamaki. Rĩu Jehova Ngai nake mũirĩtu ũyũ nĩ twamũhe kĩrathimo gĩaku Ngai. Arotuĩka wa ũteithio thĩinĩ wa constituency ĩno, arotuĩka wa ũteithio thĩinĩ wa county ĩno, arotuĩka wa ũteithio ona bũrũri-inĩ witũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai the Ngai Mũriũ ona Roho Mũtheru. Hũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega. Rĩu niĩ thiaga ũguo kahora ndungataga rungu rwa priesthood rungu rwa Dr. Bishop JJ Gĩtaithĩ mũtimũĩ. Ũcio rĩu nĩwe ũnderete kahora kuma ndĩ o mũnini na ngakinya hau nginyĩte ũtungata-inĩ ngacokeria Ngai ngatho. Tũcoke tũhũrĩre ngũgĩ wa Karanja rũhĩ rwega. Ta hũrĩrai ndungata ĩno rũhĩ rwega. Ona ko ndanamwĩra nĩ wega mũkinye riboti ũũ ndarĩ gĩtĩ aretha. No acenjirie angĩgacenjia nĩ tũkamwĩra. No as far as I know ndũĩ mũndũ nĩ arigithagia Bwana Chief agĩka maũndũ mangĩ nĩkĩ areka. Ona ciu mwamona thimĩire hati atĩ no gũkokire igongona. Arĩ under intelligence mũndũ ũyũ nĩkĩ arenda kũndũ gũkũ nĩgetha akĩũrio amenye agakinya riboti ĩrĩkũ. Bwana Chief ndakwĩra ũndĩ na nguo ici no menye rĩu ngũgĩ haha ũgwati-inĩ tondũ nĩguo wanjĩrire ũyũ ndarĩ gĩtĩ aretha. Na nĩ atwarĩtie twanaria nake akorwo nĩ agetha tondũ nĩ Ngai ũtũmaga mũndũ wethe ti 2027 no ngahĩndĩ wengĩ tũtoĩ nĩ ĩrĩkũ tondũ onake no ahote wa mbere tũtirakũ dismiss he is able thĩtiguo no rĩu ihinda rĩrĩ ndarĩ gĩtĩ aretha na wĩra ũrĩa ahetwo nĩ Ngai nĩ wa gũtungatĩra andũ aya o mũndũ ũrĩa wothe akore na thĩna na ngũgĩ nĩ ũhĩtagia mũno tondũ ndakũrire ndĩ wa ndigwa na nginya gwitũ ndũrĩ wathiĩ gũcera. Bwana asifiwe. Rĩu ngakĩrigwo kĩroraga kĩ niĩ ndĩ mwana wa ndigwa mami nĩ akuire ndĩ mũnini no ngũgĩ ndarĩ athiĩ no maandĩko mauga ihinda rĩa mũndũ rĩa kũrathimwo rĩa kinya no nginya arathimwo Ngai ameni. Koguo Ngai witũ ro mũrathima ngĩthiĩ kwaria kiugo kĩa Ngai. DJ nĩ ngwenda akorwo wĩ rĩndĩ ũnjĩkĩre rwĩmbo rũrĩa rwa Samiro ngũrugaga no mũthenya ũmwe ũkĩaga kwa muthini gukaugwo ngemi. Ameni. Nigetha mutumia ucio akorwo ahiuka na hau ũrĩa mũkũiguĩte twagũthomerwo maandĩko ma ngũgĩ mũndũ nĩ anjagia kũhiuka rĩu akĩhiuke na ihenya oke ũmũthĩ ena tension ena tension tondũ ndarĩ ona andũ macemanĩtio gũtarĩ na ihoru githĩ tiguo so mu understand ona mona ategũtheka mũndũ nĩ akiraga gĩcira tokorwo nĩ kũrota madirĩ na nyũmba nĩ ũrĩ warota wĩna mabeca kahari nĩ ũrĩ warota ũhikanĩtie nginya ũkanjia kũhutia ũguo gĩtanda ũkaigua ngeno nĩ baby ũgĩũkĩra nĩ gĩpiro mũndũ aiguaga to gũthũka mũtwe rũciũ nĩ warota wĩna mũthuri ũkahutia ũguo nginya ũkaigua ũcio nĩ mũtwe wa mũthuri ũcio ũgĩũkĩra ũgakora nĩ gĩtanda kana he mũndũ warotire atindĩkĩte ngari okĩrire andũ makorire atindĩkĩte gĩtanda aroretie na nja ti nĩ ngari aratindĩka rĩu mũndũ nĩ amakaga ona mũthonia nĩ maramaka makarigwo atĩrĩ no gwitũ nĩ kwanyu. Bwana sifiwe. DJ nĩ waharĩria rwĩmbo rũu
tarugamai turuine tondu tukiruina twaya turainira onawe ni worerathira ati gwanyu na nie ni ndatangatha na tutari turambiriria igongona riri kwanyu ni ndakania hema ya mathiko kwambo itambitwo ya gikeno ugai ameni njega ni ndakania maroho maria mareaga maundu ma mathiko moke kwanyu gutikwambwo hema ya mathiko thiini wa ritwa ria Jesu itura riri ndaria ta munabii wa Ngai guku tuguka ni undu wa igongona ria gikeno thiini wa ritwa ria Jesu ngari ni ikwara raini nigetha ciuke kwanyu thiini wa ritwa ria Jesu aria mena ciana itari ciacoka mucii ni igucoka ugai ameni njega ni igana maretikio guo thiini wa ritwa ria Jesu oya guoko kumugwa na nini ndarega gwitu kugie hema ya mathiko gutagite ya gikeno oya guoko guo na nini ndayathiriria gwitu kugie hema ya gikeno thiini wa ritwa ria Jesu akoni retikio guo hurira Ngai witu ruhiru wega andu ni gutangatha mundu etangathagira maundu maria arenda mahanike muturire wake. Bwana sifiwe. Ukerathira ruburuga nagithe to muthenya romwe kiaga omwe tu. Haya mutirowe reke twambiririe ringi nagithe to muthenya romwe kiaga omwe tu. Wega gitwika neo mwene indo gukagegearwo Ngai arikia guthamaka garuranagia maundu mothe niwe watuire wa mugunda o muthenya omwe tuine muthenya omwe Ngai ari gwikira kiundu o kimwe roro cio muriganitie mwire yaria wega rirathire na kuria uri wone wega Elohimu ari gukeithiria muthenya omwe tu. Andu aya tiga itheru tiga uigue andu aya tiga uigue weko maendia ni mwirathi mweko mwisia guthie cerehe serious taigua no nginya mumenye nyimbo iria mundu aragia cia kwirathira. Bwana sifiwe. Ugathi ukamenya rwimbo ru nigetha ukerathagirwo weka atia tigana rwa maidia tuthie cerehe tigana kuruga wa wanjiku reke athie na kuguo agathambio kiria ari thambia we inaga nyimbo iria cingirathira ciana ciaku akoro itire guku cietauni ukaugwa no muthenya umwe ukiaga kwa muthini gukaugwo ngemi. Bwana Yesu asifiwe. Tahurira Ngai wega ni undu wa mutumia uyu to ni murathime. Haleluya. Hurira Ngai wega gukira ru mutumia uyu ni murathime ngugi Ngai arokurathima ni uwikite na ni wona muthe arume ni tukumagaririe na njariria arume aya maikarite guku no rora maikarite kuraihu nie njeraga mundu ume wothe agatigagirira ni wathie weka wega tondu rekei ndimwire mwathie mona ciana cie street-ini mutigeciria ni cia nyamu ni cia arume aya maikarite guku metuite ati undu mekite wathie muranga wakora tumundu kuu tuikarite guo turathiuruka twira andini pe 10 na andu arume aya mwathukuma mwaruta wira na handa na githi kia miti na haha wero niki mwana ankoni pe bao tiga ukihuraga tondu no amenya na wegia kwi andu angi kirahoya mungu ethi uyu we ni waregire gugithomithia arume aya me haha nie ni ndigagirira ndiwe no wanjuria ni kahari ka no wanjuria he mundu wanjuria atiriri mundu wa Ngai ni mbeca uitangite ngari-ini yu tondu haria to Ngai ni ndathimite na gakari ni undu wa tha ciake hau ni ndigagira hena tubao na tuthate. Bwana sabusifu na ndacemania na ciana na kuu bara street ni cinjire anikoni pe bao kirothie kunyua gamu tondu akotinie muthe wakwa he kana kanegenaga handu. Bwana asifiwe. Arume aria me andu aria makoragwo sure mundu angireho mwana kuma na nja no mutumia mutumia no ukoragwo 100% sure ati mathiko make gutingiuka mwana uge ni wao no mundu rume wothe ai kwanza ikidamaroha ona mekirithitio utari undu moye aya. Bwana sifiwe. Riu arume
ni ndiathie ngika campaign ino mundu umwe ungigathie ukore mucie ui na thina hau hanyu wauma kibarua utanathie gukunda gikombe mungetho to ni ndi na thina waigua ni gukunda mbeca ni ciaku na maisha ni maku. Bwana sifiwe. Ni mugacira na mukumbi ura mugacira na Bwana sifu ni mugacira nake. Ni wira wakwa ni kuhunjiria kikiugo warikia guthukuma ukiinuka gwaku ugikamenya he mucie wi thina itakana kau to ni utoro ni mwari wa maito haha ta akono na wahota guthie ku urege kumira ku ningi utige weka undu ungi itakana ka mutumia ucio kagurira mutu na wewe inuke gwaku wetiga utidoge kama undu macio maguthie gucuria maitho ku. Bwana sifiwe. To mundu arume aingi ciana icio murona na guku bara ni cia rumea maikarite guku mutige ciete mena ku mundu ingitetera kidogo no Bwana sifu kidogo tu ni undu wa mamlaka. Bwana sifiwe. Ni undu wa mamlaka ucio no ndimutetere na ni akiuga ni ari uka kurora guku mwathani arogocwo ucio ni mwitikirie ni watho. Bwana sifiwe. Na sifu Ngai arokurathima ni ciuira waria cia uge auga ari ukaga muthe na no ciwe twetikiria ti mungu ethe ungi ati tukire kurora ngatono ciwe ndari hakuhi wa muthoni ungikona mundu ukite kugura ukatuhurira thimu na ithuĩ tutire itherũ tukandiru nake. Bwana sifiwe. Mutumia uyu Ngai aromurathima na twana twake na atumia tambai mwihurire muri andu abata na ni ndimwendete. Rekei ndimwire tondu no njarie ndi na authority ya kuga uguo mami agikua ni ndari na miaka 7 na kindu na twaiganaga ciana ici murona haha na ndimwire undu umwe athuri Ngai arotuiguagira tha tondu thiini wa mucie wina muthuri na mutumia muthuri angikua mutumia agiekaga ciana igaikara wega nikio murona mutumia uyu agikinyira Rose nigetha twana twake tuikare wega ta muhure iruhiru wega Ngai arokurathima na atumia ari agitio makirugama tiga guconokaga rugamaga. Bwana sifiwe. Ndukaetekere guthinikanio tondu ni urangira ciana ciaku atumia ingi mangikuona nikio monaga atumia Ngai ni aramuhe miaka mingi ni turathie tugite mutu yo na ithuĩ tarume tondu atumia ingi mangikua muthuri aikaraga wega ciana ikagieka. Bwana sifiwe. Na ni uiguaga athuri wa murio noneka mathiko-ini tena mundu kaigua mandiko makiugaga no gikuo kingitiganithia gya mundu na mundu wake riu hari arathiĩrĩire no hau turatiganĩire riu nginya mathiko-ini ena mpoa mathiko-ini ena mundu na arume matijanjagwo atumia nio majanjagwo. Arume gutiri mundu waragia uigua ndoi mundu rume ndangihota guikara uguo kainywe muri amahiga atumia ona inyu no ithuĩ mutiri wa andu ta ithuĩ na ndoka kumiriria mutumia uyu na ngwire kumania no muthi nyina wa muthoni witikire wanjie gucimairo ni ndiramenya mwisha ni magutindikangite nginya nduhotaga gucimairo tondu hindi ugakura ta atumia acio tondu hau thutha wone cucu ndari nginya magego tikuhurwo ni guku wiethere gikeno giaku ni akwa hari undu ungenagia muturire ni kuona mundu wina ciana reke ngwire ndukanaire kana gaku rucio ndu gagatuika ki ithuĩ twaingatagwo itura na mukawa wathie hau ukero we kihehera hau na ndio ihe ciuragio kihehera hau gikaingatania uguo twaingatanagio ukaingatwo wathie itura kundu kurekwo kaundu kuri andu matarakwenda no muthenya wa umuthi tariu next month ngakorwo ngitongoria igongona ria PS ngakorwo hau ndugamite igongona ria PS mundu uria waingatagwo itura nginya president ya hau ndugamite hau mwathani roho gocwe nie ngaingira kameme nie riu ngwendaga kuga atiriri nyina wa muthoni ngwendaga gugwikira hinya muthenya wa umuthi tutu tuiritu kuana tu uguo reka ndukanoge nona nyumba eno nikio tutana gwakira ya ihiga tondu aya magaguthamia haha magwakire kundu kungi uga imeni aya ni magatuma uingire ndege aya urona handiwe ni uriku no ni magatuma uingire ndege aya ukuo ni ndege wionage rira-ini wi hakuhi na Ngai. Bwana asifiwe. Aya ni mageka maundu manene ni magacenjia muturire waku aya ciana icio urona hau na kahika urona hau acio nio magacenjia muturire waku kiria utonire kuma he muthuri waku ciana ici ni igatuma wone no kene na ici ni igakuhumbira thoni ciaku na ndakwira ndukanaconoke ugikira bara we ukirite arume angi maciarire na meugaga no muthuri ni wokuite kirathimo gutire kirathimo okuite akondu rihite thogora na arume aria me haha maranjigua ni ndiranegenirio hindi ingi ni kwaria ngugi na no ngwaria nginya haha mitambo-ini onani hau ngiaria aiko wi mundu rume ati no muhuri wa mbegu no mbegu wahurire cibu aturawira ethaga ithe wa mwana we nduri na ngurani na thenge ona kana gicogo we hana gicogo watigire wakinya gicogo gitikona igai nguku-ini thogora kirathimo kia mundu ume tuma gutwara mwana cukuru kumurera kumumenyerera no
na mwana athie kuhika ni ati ndui matikio rũracio itari ho ũkuoywo na magacĩre ũtarĩ ho mũngwethi ũyũ tondũ waregire kũruta wĩra waku gũtirĩ kĩa mũtikanerwo nĩ mũndũ kĩrathimo gĩkoragwo na Ngai wa matu-inĩ kĩrathimo gĩkoragwo na Ngai wa matu-inĩ mũndũ ũmwe agĩa na kĩrathimo kĩa mwana wake amũtwara cukuru agagwĩkĩra gakuo kega agagwĩkĩra gacati kega mwana wake athome agagũthiĩ kĩrabu kũnyua na gũkũ na mĩngwethe akarũgama na mwana wake akamũrũgamĩrĩra ũcio na kĩrathimo gĩa kũrĩa rũracio gĩa kũreherwo indo no akorwo wĩra waku nĩ kũũra we ndũrĩ na igai gĩtoi gĩkĩ we ndũrĩ na kĩndũ we ũhana Al-Shababu we wĩ mũkora wa kawaida hauna baraka yoyote njĩragwo nĩ numanaga no ndikaga kwaria Bwana Sivu kuma mũthĩ atumia arĩa mwĩna ciana hamwe single mother Ngai wa matu-inĩ nĩwe mũthuri wanyu Ngai wa matu-inĩ nĩwe mũthuri wanyu na gũtirĩ mũndũ wĩ kĩrathimo gĩake ona ũcio aremwo nĩ kũrera ciana angĩremwo nĩ gũcihe mbia ahote gũcihe kĩrathimo wacheni hihi wacheni na mũndũ ndatuĩkaga mũndũrũme nĩ gũciarithia ona mbũri nĩ ciathiaga na tũthiĩ tweka ũhiki wa mbũri kwani iko nini Bwana Chief? Wacha tuambie hawa watu ukweli. Mwanaume ukwangi mwanaume kwa kuzalisha. Atendele rebura we hali horera mani ni vile muno. Leo lazima ni wadunge sindano musikie vizuri. Mũndũrũme atuĩkaga mũndũrũme. Reke inde mwere karato gaka mũrona tiki. Kena kĩndũ mĩaka 6 gaka. Bwana Chief unaona tagekero nĩguo kahũra rangi. Kena kĩndũ 6 years. Tondũ ũngĩũka nyambire gũtwara ciana ciakwa cukuru. Bwana Yesu asifiwe. Nyambire gũcinyita guoko ndacitwara cukuru na mũndũrũme ũngĩkenda kũnyitwo nĩ mwana waku guoko ũguo nĩkĩo arũme matetaga mũndũ augage atĩ niĩ ciana ciakwa ciaragio na nyina nĩ makuona ũrĩa mekuona nĩ tondũ nĩ amanyitaga guoko ũngĩkenda gũkanyitwo nĩ mwana waku guoko na nĩkĩo athuri ta ya baba mauga ũnyitwo nĩ mwana waku no nginya ũkorwo nawe nĩ wamũnyitire mũthenya ũmwe ta kairĩtu gaka ũkĩmũtwara cukuru ona akorwo ndwarĩ mbeca ũgĩthiĩ ũkĩaria na headmaster ũkĩona thoni icio ti nyina waiguire thoni ũkĩra headmaster ndirĩ kĩndũ ta ũrĩa mũtumia ũyũ arekire Heros arathiĩ aramwĩra reke njonoke ndĩarie thĩna wakwa ndeithĩke hau nĩho mũndũ akoragwo na kĩrathimo lakini kama hujapata kitu wacha niwaambie wamama mlio hapa watoto wenu watabarikiwa watainuliwa makiendaga na matekwenda he kiundu kiumirite ho gĩa gwĩrwo atĩ ndũĩ kĩrathimo gĩ na mũthuri ũrĩkũ wewe na kĩrathimo na ndũrĩte thogora Bwana Chief tusome neno la Mungu tujue lazima ugaramike ndũngĩtũra mũng'etho ũnyuaga njohi ũgiaga nyina wa ciana icio no rĩrĩa kairĩtu gagathiĩ kwendio ta kĩũndũ kĩratũire kuo athuri atĩ atumia mũtũre mũtuaga macani na kahũa no mũthenya wa bonathi na Ngai arorathima thirikari citũ nginya mũthuri ũgakora nĩendirie mũgũnda mũrĩ o mũgũnda mũgakora mwĩna mũndũ ũngĩ mwerũ nĩendirie taũni maragwa na kahiki na ndangĩconoka agacoka agoka kanitha-inĩ kũhonoka niĩ ndingĩkũhoera no ũhoerwo nĩ prophet niĩ akorwo ndũgũka hĩndĩ ĩyo wĩna mbia niĩ ndingĩkũhoera thiĩ wethe kũndũ kũngĩ ũhoerwo ũrataimwo rĩrĩa warĩa ciathira nĩrĩo ũroka kũhoerwo nĩrĩo macokaga kwĩra niĩ ndakwĩra ũma wa Shiro ndiarĩ na ũru ũroka ũtarĩ na kĩndũ ũtarĩ na ũru Ngai aromuheaga ngoro njega atumia tondũ mamwe ngoro ya magegania na kwanza teno mũraga yanyu ona tũrauga irigĩrwo mwĩkĩrwo kĩhingo keno tondũ maũndũ marĩa mũtuonetie Sivu Ngai arokũrathima nĩ maũndũ marĩa mũrakirĩrĩria mũndũ na kĩrathimo na authority ya mwana nĩ thogora ũkoragwo ũrĩhĩirwo ndĩmwĩre Jesu Kristo nĩgetha etĩkĩre Ngai witũ nĩgetha etĩkĩre twĩtanagio nake arutire mwana wake wa mũmwe John chapter 3 verse 16 githũ tiuga twĩ ciana nĩ ũndũ wa Ngai ũrĩa endire kĩrĩndĩ gĩa thĩ Bwana Chief akĩruta mũrũ wake wa mũmwe nĩgetha wothe ũmwĩhokete ndakanore koguo nginya Ngai witũ na nĩwe mũtũmbi nĩ arĩhire thogora nĩgetha twĩtanagio nake nĩgetha twĩtanagio na Kristo na Kristo oka nĩ mũrutĩtwo ũhoro wa Ngai Kristo oka nĩ tukionaga na maitho ni Ngai ũrĩa twahotire kuona na maitho Bwana Yesu asifiwe nake agĩtĩkĩra kũrĩha thogora Jesu arĩ na hinya wa kuga atĩrĩrĩ a prophet arĩ na hinya wa kuga atĩrĩrĩ kuma ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kũhĩtũkĩra wendo wakwa na hinya wakwa nĩ ndamũhera mehia manyu gũtirĩ thĩna ũngĩ mũkona acoke ambate matu-inĩ no akĩrĩha thogora wa kũrutwo nguo nĩ mũranyita
akiriha thogora wa gutwirwo mata wa guitirirwo thumbu wa guigirwo thumbu ya meigua we urenda nigetha akiuga atiriri na ithu tugituika ciana ciake hurirai muthoni we agikara thi tugituika ciana ciake ndirenda gukuria atiriri we utiganagiria mwana waku we urenda kunjira ukirite Jesu we warihire thogora nigetha twitanagio nake andu aria arume aria me haha ndamwira ona gitio kinene muno na wendo mwitikire ako ni uri kana handu tigira ni urarora kana kau tiganya ni ona mwaga kuiguana na nyina karore tia kugatea ni uria mami wa wanjikire ri ni ciana icio ndigitire nacio ciana waciuria ki thio ri he school fees thio magurire mabuku matwarire ku cukuru thio menye balance ni ya mbeca cigana mungitire tondu haria ni njetereirwo ndireko ndire koguo haria rugongo aria guo we uraria na wakwe hau you know what I'm talking about ndiramwaririo guo na wendo mutikonage makuo maya mugatwitigira umuthi rucine rwo umuthi uguo muno na ndugamite ha civu ni nie ndugeire ciana ciakwa cai nigetha ithie cukuru tondu mami wawe na kana kanini na ndingitinda ngimugia na ndi mutungatiri ici ti cia kwikira ni gwikirwo no ni nie ndiramwira horo wa mundu ungi nie ni nie ndugire cai gwakwa rucine na ndire muikarire ona ndaikarirwo gwakwa ti inyu munjikarire kwani iko nini we utari muikarire ndukirugame haha tuone kandu anao maguthikiririe kuja usimame hapa let me tell you na nie fellowship ila ndirathondeka na ciana ciakwa I am creating memories bwana sifiwe I am creating memories ciana icio nĩ ndĩciĩraga mũndũrũme ti kwaga kũruga mũndũrũme ti kwaga kũruka mũndũrũme ti kwaga gũthambia indo mũndũrũme nĩ mĩtugo yake na character yake na kũrũgama ta mũndũ wĩna heshima ũcio nĩwe mũndũrũme akorwo nĩ mwetĩkania na nihũrĩrai Ngai witũ rũhĩ rwega athuri matirugaga kuma tene gĩkũyũ-inĩ tene athuri matire maruga arĩkũ niĩ nĩ ngũruga na ndũre ndĩ mũthuri ndirĩ hĩndĩ ngatuĩka mũtumia sitakuwa mama mimi ni mzee kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Uguo niguo mundu agiaga na authority he ciana ciake. Na gitio ona ugitinda ukiuga na ni mukundia guku. Gitio gitifocagwo ni uhoro wa ma. Mutite nyukwa guku tari we mwene mucio uyu. Angikorwo ndwitite ndungitio ni mundu. Lazima ujiheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Atumia mukenete muno ni wanyingiriire athuri anyu. Riu korwo ni sadaka no muhe haha ni uria njagirite. Jaragio guo Bwana asifiwe. He ucio ngehave mwire pastor ucio aragio guo na ndamakaga. Andu a Ngai nie ndaruire broti hatire mundu ngindisha ndikihe nie ni ndethukumire bia cia kurua. Mona ngiari uguo ni kumenya uria muturire unyonetie. Bwana asifiwe. Geithia yu wako ni muranyenda. Mwena geithia yu wako no mura. Nginya atumia maitu aranjuria atiri aria ni makugeithia tondu he mundu arenda ndeme na haha he mundu arenda ndeme rekei ndimwire na ndamwira arume amwe haha na wendo munene muno. Ngai witu ni atwendete kiria gitumaga mundu rume atuike successful nigetha njoke njarie na mutumia uyu ndi nyinuke. Kiria gitumaga mundu rume atuike successful ona ti guthukuma na gwikira kio mbere. Kindu kia ni mutumia na twana ni kwenda mutumia waku na kumutia na gutungatira twana tu Ngai akuhete. Ona mungia kuigua na nyina tondu aya ona moigua ngimatetera hari mwene mathia makanyitwo ni ngoma agaguthigithanio gaigua to guthuka mutwe. No maandiko mauga atiriri o toria Kristo endire kanitha wenda mutumia wao umwende uguo. Bwana Yesu asifiwe. Mwanake ucio ni hindi arahikanirie ona ko ni hindi arahikanirie ndaninie miaka 11 guikania na mundu miaka 11 na ti wanyu ndi wa Nyeri ni wa Kiambu na ni muthomu kungira ndauti wana mutige kungua uguo murenda kungua. Tumekana 11 years. Agia na oma I thank God. Bwana Shivu Dariola. Point number 1. Point number 2. Dire dola. Atumia yo ngimoria haha kuri muthuri worire ndoi giathire ko atigirwo kuri atwarirwo. Githe itiguo. Dariola na dire dola. Ngai ni atwete grace ya guikarania. Agacoka Ngai karathi ngarutwo ati mundu rume nigetha mucio wake urugame no nginya arihe thogora. Na ndamwira umuthi ndinamwira ira ni nie ndugire cai gwakwa no anga murona ta he andu maguta mathirathirire ni ndiratungata sawa sawa na murenda kunjira ndainuka ndigukora ithapitio na igakwa maguta ithe ndigukora ni murona ta ngukora ndimurakarire kundu kuu ciana cia Ngai
Githe mutirona ni ngukora ndi murore wega. Riu na inyu atumia aya mwi haha wagea na muthuri waku akoo ni muthuri urerutira ta Pastor Buru ri nawe murore wega mutiriti na gitio. Arume aya murona haha kira urona marakarire haha ni maundu maria maragerera ma muturire. Raici Rose angicoka haha twirwo miradi ire roko ya thuri ona chifu tungimuria ni minini muno. Miradi yothe ni atumia na yuthi na walemavu. Arume matiririkanagwo. Riu arume aya ni urakora maikarite na kuria mungetho. Riu wamuona ni arerutaniria tafadhali mu support. Agutigira 200 agutigira igatiga kumuria we mundurume namba cigana. Ungienda kumenya ni mundurume namba cigana ukoria nyina wa muthoni akwire mundu atari na muthuri maundu maria hitukagira. Ona gaku kau uguo kahana gathuri komagiririe ona ko ni ona biu gatire mutwe kirage maithe wa Mwangi ni ungenagia na ni wirutanagiria na ni tukaga niwe ona ko ni ona biu mutikenaga we muthuri ucio wa mwira uguo ri aumira mburoti ona kenere igwa ni mundu rumeta ki tarume ari angi taurirai arume aya itume haha ruhiro wega na arume ndimwire uguo ona moigwa ngimwariria uguo ndiramwariria uguo ni kumunyarara kana kumuhuthia. Mundurume ti mbeca mbere ona korwo nawe ndingi ndugaikara utari kindu tondu ningi mundurume utari kindu ndungitwo ndia kana baby witagwo kimani ndukire ni gukeire mundu ahota gwitwo ndia na kanyamu ithe tiguo bwana chief mundu ena kindu agetwo ki riu Ngai witu ndakimurathime reke tuthomero kiugo kia Ngai ciuma ciugo cio taro thome kiugo kia Ngai turikie mutikihurira yakwa ni ndaria wega ako he mundu ramenya ni ndatema uwi kana uwi hura rungi rwega tondu nawe woya ga video thio mutumire mwire Ngai taigwo muhunji ucio ndwi tiwe ni uria muhunji akiugire umutumire mwire arume no nginya twarahuke turugame wega na arume aya mehande mwire na wendo munene tuhitwo tutwitu murona gaka getagwo mburu tuhitwo ni inyue turorete afafaya aya urona haha nio twana tu turorete bana sifiwe mwathani arohe ugoci na ndimeraga thuri taya ndukanahuthie muthuri toyo baba witu haha muthuri ugukorwo tu ari itura uyu ugukorwo itura tu itura ni rigia thayo ni horo wa mapwa na cifu tondu ni atumia ungi matiga maraiki kuo nimwe ni kunyitanaga no kunyitane kidogo no muthuri toyo murona haha na mumuhure ruhiru wega na Ngai akuhe miaka mingi na we itha ni wathukumaga wega we ni waroraga andu aku wega tabai muthuri ucio ri tamba uke haha ni wega kurora haya gathuri gaikaraga haha mbere mukarigo uyu ri arenda igongona kana ni ngaragu riu utarora muthuri to uyu ngugi ni wone na thuti na kiratu githaka ta muhure iruhiru wega ni akugeithanitie ni undu wa gitio giaku baba witu tamba tugeithie njoke thome kiugo turikie. Wathani agocwo Bwana asifiwe. Njitagwo Erastus Maina kana Karumba rĩrĩa nĩrĩo mũnjũĩ ngoragwo ndĩ People's Warden wa Paris ya kanitha 6 na kanitha ũrĩa athomaga harĩa ngoragwo ndĩ warden kuo koguo ngoragwo na andũ aya thacio no gwakwa kũrĩagwo na gũkanyuo. Ta igua hau niho ngwendaga People's Warden oya imoko muge baba witũ arorathimwo ithuĩ tũtingĩkũrathima no tũkũhoere kĩrathimo reke ndĩ mũrute ngũrani athuri aya nĩo riu toywe na kĩrathimo nginya gĩa itũra githĩ tiguo riu na ithuĩ rĩ tũtingĩmũrathima rĩ twoyaga moko tukahoya Ngai wa matu-inĩ ake atia mutikioe moko muge aro mũrathima na heo mĩaka mĩingĩ na tondu nĩ arakũra Ngai ateithia na itũra rĩrĩ mamũrũmĩrĩre tũgĩe na People's Warden angĩ aingĩ mwathani arokũrathima baba witũ mũhũre iruhĩ rwega gĩikara thĩ tũgĩe na People's Warden aingĩ take na nĩwona thiri nĩkĩ thiri nĩ Jesũ Bwana asifiwe. Matura maitu especially na keitu agikuyu ni mahuthirie nginya horo wa guthie kanitha matiendaga kanitha ungimuria tondu People's Warden andu maihũire kanitha mutungati ndenda uhingurire thiini wa Ezekiel 16 arumia itu ngumuhoya tu na gitio ona tutiramba gukuringiriria honoke tondu wahunjiirio kuhonoka kuma uri munini ni woyo ona ni kanitha worire ni undu uri ingimuhoya mundurume wothe wi haha wenda kurugama na urathimo ndimurire kindu kia mbere ni guikana mutumia ucio waku wega na ndukanatuike he mundu ungi uria mbia nyingi gukira mutumia waku ugai emeni. Number 2 ni kurora ciana icio ciaku no wa mbere ucio na ndungirwo number 1 ucio niwe niguo overall ndungihota guclassify ni gutiaga Ngai ndungihota kwenda mutumia waku utamenyete Kristo endaga kanitha atia keijokere hau athuri anyu kire kiona tuma wone gatira kwenda gathuri kau ri ni tondu kenduma-ini gatiwe Kristo endete kanitha atia muthenya uria akathie kanitha-ini anjie kumenya wega wa Kristo na amenye uria Kristo atwendete
Mũndũrũme ũhotaga kwenda mũtumia wake nĩ ũrĩa ũĩ ũhoro wa wendo wa Kristo. So arũme arĩa me haha ndamũhoya na gĩtĩo ta your brother, your small brother, your son, your uncle ũrĩa mũngĩnjĩta, ndamũhoya na gĩtĩo na wendo mũnene mũno tondũ nĩkĩo ndarora mwena ũyũ na gĩtĩo kĩnene mũno. Kwambĩrĩria Sunday etha kanitha ũthiage hau nĩ mũngĩahũra rũhĩ atumia. Onako nĩ ũrĩthiĩ kũnyua kĩndũ gĩaku, ta reke ndĩmwĩre ũndũ ũmwe, rĩmwe ahunjia nĩ twamũhĩngĩcire nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ, arĩa ahonoku guoko igũrũ, arĩa matahonokete haĩ, aca, mwathani nĩ wa andũ othe. Ugai ameni. Ona ũtarĩ mũhonoku ingagĩra kanitha-inĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Waigua ciugo igĩrĩ, rĩu thiĩ ũkanyue gĩkombe gĩaku, wĩ mũthondeke nĩ mwathani. Nĩ twaiguithania. Hau ndaria ta kansũra, ndinaria ta mũtungatĩri. Mũtungatĩri ngĩamwĩra mwathani nĩ akũmũcinĩra kũu kĩrabu. Korwo nĩ prophet nĩguo angĩamera tondũ wĩra wake nĩ wa gũtangatha fire. No hau ndaria ta kansũra. Ũtanathiĩ maũndũ-inĩ marĩa mangĩ. Ndamwĩhoya na gĩtĩo kĩnene mũno. Arũme ngeithiai ũguo. Na wendo mũnene mũno. Harĩ ũtarangeithia harĩa ndiũĩ kana nĩ kũndakarĩra. Ngeithiai ũguo wega wega. Ndamwĩhoya tu na gĩtĩo arũme arĩa me haha. Gũkũ mwĩna makanitha. Akorwo nĩ Catholic ingagĩra mitha ya rũcinĩ. Akorwo nĩ ACK ĩrĩa ĩ hau kana nĩ ya kĩroho. Ndamũhoya tu na gĩtĩo kĩnene mũno. Ingagĩra tu ndagĩka 10 ũgĩcoka kumĩra kambĩ. Hau nĩ hega. Akorwo ndauga wega hũrĩra irũhĩ rwega. Tondũ atumia maikarĩte haha nĩ a maitũ. Matũroraga twarũgama tũrĩa hunjia koria mwathani wagire o kamwe gwakwa. Kangĩrũgamaga mbere ya andũ na matũraga aya marumanaga bara. Atumia magakua matakinyĩtie ihinda rĩao nĩ ũndũ wa ruo rwa mwana maciarire atagũtuĩka kĩndũ. Na maica to maku. Arũme arĩa me haha mugaga atĩ niĩ maica nĩ makwa gwĩka namo ũrĩa ngwenda, ti maku, atakĩrĩ we werehire thĩ. Maica nĩ ma Ngai na ma mũciari waku na ma community. Korwo sub chief ndarũgamĩte wega, itũra rĩrĩ mũtingĩ na sub chief ũyũ. Korwo baba witũ ndarũgamĩte wega, kanitha wa ACK ndũngĩ na people's warden. Githĩ tiguo? Mũgĩte nake to nĩ arũgamĩte wega. Koguo hau nĩho menyaga maica ti maku wiki. Maica nĩ ma Ngai na ma society na rĩu we mwenyewe. Ona ũrĩa ũgũikara nĩguo tũgũgũkua. We ugaga nĩ ũmenetwo nĩ andũ anyu, tiwe tũmenete nĩ mĩtugo yaku. Ũngĩcenjio na maitũgũ no akũrugagĩre matumbĩ. Wanjikwa umaga Nairobi ũkamũrugĩra matumbĩ na niĩ ndũndugagĩra gũkũ. Nĩ ũrimũ waku rega ũtũmaga ndũkarugĩrwo. Ũngĩrũgama wega ta mũndũ na aciari a me haha ona ndĩmũrie, ona nĩ mbeca mwendaga. Githĩ to gĩtĩo. Mwanake ũcio rũcinĩ ũgĩthiĩ wamwĩra akũrore ng'ombe icio rĩ, ũgakora nĩ arorire. Ithĩ tiguo? Akorwo nĩ tũgũkũ rĩ, ũgakora tuma tũtano no tũtano. Aingĩ nginya mwana waku ũtigaga wahingĩra na kuburi tondũ ũretigĩra mĩici ya nja na ya mũciĩ. Rĩu ona ndũrabatara maũndũ maingĩ. O gũtuĩka tu mwega he mũciari waku. Na ũcio nĩwe wĩna kĩrathimo. Aya ũrona amami aya a baba aya nĩo mena kĩrathimo. Thomera kiugo ndĩkie. Amen. Tũgũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Ezekiel chapter 16 verses 1 to 10. 16 kwambĩrĩria mũhari wa 1 nginya wa 10. Ĩroiga atĩrĩrĩ. Ningĩ ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkĩnginyĩra ngĩrwo atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, menyithia Jerusalemu maũndũ marĩo marĩa manekwo kuo mathahu. Ũrĩre atĩrĩ, Mwathani Jehova erĩte Jerusalemu o kĩhumo gĩaku nĩ bũrũri wa Akanani na nĩkuo waciarĩirwo. Mwamori nĩwe mwarĩ wa thoguo, onake Mũhiti nĩwe warĩ nyũkwa. Na wa ũhoro waku wa gũciarĩrwo rĩ, mũthenya ũrĩa waciarirwo ndwatinirio rũrĩra, ona kana ũgĩthambio maĩ-inĩ, ũtherio ndũigana kũhakwo cumbĩ, ona kana ũgĩthaywo na nguo cia wana. Gũtirĩ ritho ona rĩmwe rĩa kũiguĩrĩire tha atĩrĩrĩ atĩ rũgũcaĩre nĩguo wĩkwo ũndũ ona ũmwe wa maũndũ macio. No rĩrĩ nĩ gũikanio waikanirio na kũu nja werũ-inĩ nĩ ũndũ wa ũrĩa gĩthithi gĩaku kĩahohirwo na mũthenya oro ũcio waciarirwo. Na hĩndĩ ĩrĩa ndahĩtũkĩire harĩ we ngĩkuona
Rora nĩ ũkũhona. Kone macicio nĩ tũgũmera Bishop. Ũgaragarĩte thakame-inĩ nĩ kwĩra thakame-inĩ nĩ kwĩra ndakwĩrire atĩrĩ ona harĩa wĩ na thakame ona harĩa wĩ thakame-inĩ yaku tũra muoyo ti-itherũ nĩ kwĩra ndakwĩrire atĩrĩ ona harĩa wĩ thakame-inĩ yaku tũra muoyo. Kĩtwambe tũkinye hau mũtungatĩri. Bwana Yesu asifiwe. Hũrĩra ikiugo kĩa Ngai rũhĩ wega. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩhumo kĩa mũndũ nĩ tondũ nĩ kĩa bata mũno. Mwathani aroheo goci. Ĩno nĩ ndungata ya Ngai Ezekieli yarĩirio nĩ Ngai na mũgambo na ĩkĩarĩrio na kĩoneki. Ĩkĩtarĩrio ũhoro wa Isiraeli na maandĩko ũguo toguo twathomerwo nĩ Bishop. Ngai arokũrathima. Rĩmwe gaka gakwa ke maandĩko manini. Hau nĩho mũndũ amenyaga nĩ ũrakũra wanjia kwaga kuona namba. Rĩu maandĩko marauga atĩ Jehova akĩarĩrio nĩ Jehova akĩrwo ũhoro wa Jerusalemu akĩrwo ũthiũ ũmakinyĩrie maũndũ nĩgetha ũmere history yao na kũrĩa maumĩte. Nĩkĩo ngwĩrĩte nyina wa mũthoni ngwenda aikare haha. Nyina wa mũthoni mũndũ wothe ũrona aikarĩte haha o mũndũ nĩ arĩ kĩhumo gĩa kwao ugai nĩguo. O mũndũ nĩ arĩ harĩa enjirwo kana kware ĩrĩa enjirwo kana kũrĩa aumire kana andũ arĩa metagwo andũ ao. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa kĩhumo kĩa mũndũ na ũrĩa Ngai ateithagia mũndũ agekũra kumania na maũndũ ma kwao. Maandĩko mararia ũhoro wa Jerusalem na ĩkĩheanwo tarĩ mũhano ũguo twathomerwo nĩ ndungata ya Ngai. Maandĩko marauga atĩrĩrĩ akĩrwo atĩrĩrĩ mũrũ wa mũndũ menyithia Jerusalem maũndũ marĩa manekwo kuo mathahu ũrĩre atĩrĩrĩ Mwathani Jehova erĩte Jerusalemu kĩhumo gĩaku nĩ bũrũri wa Kanani na nĩkuo waciarĩirwo. Mwamori nĩwe thoguo onake mũhiti nĩwe warĩ nyũkwa. Na ha ũhoro waku wa gũciarwo mũthenya ũrĩa waciarirwo ndwatinirio rũrĩra ona kana ũgĩthambĩrio maĩ-inĩ ũtherio ndũigana kwakwo cumbĩ ona kana ũgathayo na nguo cia wana. Kiugo kĩa Ngai kĩraria ũhoro wa ũrĩa mũndũ atĩ aciarwo process ya kũgĩa ciana nĩ tondũ ona niĩ nĩngĩgĩte ciana. Bwana Yesu asifiwe sana. O torĩa ndamũhunjĩria haha ndamwĩra atĩrĩrĩ ona ithuĩ athuri ndĩmwĩre atumia kuma mũthenya wa ũmũthĩ mũthuri wothe wĩ mũtwe mwega nĩ akuaga ihu. Mũtumia akua nda na ihu. Mũthuri wĩ mũtwe mwega akuaga na meciria ugai ameni. Mũthuri niĩ ingiugaga rĩrĩa mũtumia wakwa ena ihu njugaga we are pregnant ndiugaga pregnant. Bwana asifiwe. Twathiĩ kiriniki niĩ ndĩmũmakie tondũ nĩngũkenera Ngai ũhoro ũcio. Niĩ Mwathani kwa grace ya Ngai no thiangĩte. Bwana asifiwe. Njigua makĩro matitaragwo no thiangĩte makinya o merĩ matatũ mana. No mũtumia ũcio wakwa nĩ ũndũ wa kũrĩa ndarerirwo na rũrĩra rwa gwitũ ũrĩa ndonire andũ a gwitũ maciarwo matiatinirio rũrĩra tondũ baba witũ nĩ arĩ ka history ga kũrĩa umĩte na maũndũ marĩa agereire. Rĩu niĩ ngĩtua itua rĩmwe atĩ tondũ nĩ ndonire ũrĩa twarerirwo na ũrĩa harĩa twakinyĩrĩire nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mauma mũndũ na thutha ngiuga nĩ ngũtinia rũrĩra rũu. Koguo niĩ mũtumia wakwa twamenya rĩmwĩrĩ. Bwana asifiwe. Twamenya he kĩndũ kĩgeni kĩ mwĩrĩ anjĩgia kũmũtwara kuma kana ka mbere kena karathi mĩaka 11 ndambagia kũmũtwara kiriniki kuma ka mbere ngatĩra wĩra nĩgetha ndĩmũtware kiriniki nĩgetha amenye nĩ gĩkĩ tũtonire njoke ndegane na roho wa gwitũ ũrĩa ugaga ciana itigagwo irĩ nini ugai ameni. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkire gũtangathĩra nyina wa mũthoni we nĩwe wa mũico gũteceka thĩinĩ wa famĩlĩ yanyu ugai ameni. We nĩwe wa mũico kũgiĩka thĩinĩ wa famĩlĩ yanyu. Rũciaro rũrũ Ngai akũhete no wendo atinirio rũrĩra mathĩna makwanyu nĩ makumaga thutha. Rekei ndĩmwĩre wa ndanda arĩa mwĩ haha ũngĩhika mũciĩ wĩna maũndũ maumaga andũ na thutha ũkaga ũkenyitithania namo. Bwana asifiwe. Kwanza watwarwo kwanyu gwatwarwo mbũri ndũĩ mũtiũĩ mbũri nĩ igongona o ta ũrĩa Jesũ etagwo atĩ nĩ gatũrũme nĩwe wakũranirio nĩgetha acenjanio na ithuĩ. Rĩu atumia mũmenye inyuĩ mũcenjanagio we ũgathiĩ kwa mbũri na nacio mbũri igathiĩ kwanyu. Bwana asifiwe. We ũgathiĩ kwa mbũri na nacio mbũri igathiĩ kwanyu. Rĩu nĩ igongona inene mũno. Baba witũ nĩwe maũndũ macio nĩ wakwĩre. Rĩu thikĩrĩria thĩinĩ wa kũrĩa o mũndũ aciarĩirwo nĩ wega mũndũ gũtuĩragia kĩhumo gĩa kwao ona wahonoka. Rĩu Jesũ Kristo akoyaga hinya nĩgetha kũrĩa ũciarĩirwo ũmenye nĩkĩ njagĩrĩire gwĩtigithania nakĩo. Bwana Yesu asifiwe.
rire ndarorie gwitũ ngĩona tũhana ta maandĩko maya mũndũ wa Ngai atĩ waciarwo tondũ kana gothe gaciarwo nyonaga atumia magĩthiĩ gũkaugĩra ngemi. Bwana asifiwe. Akorwo nĩ kahĩ gakaugĩrwo cigana, gakaugĩrwo akorwo nĩ kairĩtu gakaugĩrwo 4. Mwathani ohe ũgoci. Na gatagatĩ ga atumia acio wonaga ngemi harĩ ũkoragwo hau arĩ investigator akĩrora matũkana mahana Pastor Buru na momaniũrũka harĩ hana rĩa Sabu Shivu. Ũkĩonaga kĩini ũguo ndũgeciragie nĩ andũ othe makwendete atĩ hĩ baba we ndũgecirie karogwo gakahana ngũgĩ. Bwana asifiwe. Gakahana kahari rĩu makoma mahana ũguo. Rĩu rĩrĩa wamenya kwĩ maũndũ ta macio mahanĩkaga rĩ, kiugo kĩa Ngai kiuga atĩrĩrĩ mũndũ aciarwo rĩ nĩagĩrĩire gũtũrĩra. Bwana Yesu asifiwe. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũkire gũtangatha tĩri-inĩ ũyũ kũngĩgĩa he maũndũ marũmagĩrĩra bamĩrĩ ĩno marĩa matũmire mũtumia ũyũ atigwe mũnini. Twatangatha kuumania mũthenya wa ũmũthĩ nĩ marakinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, nĩ marakinya mũico thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na tondũ na inyuĩ nĩ mũkire na nĩ mũĩ COVID nĩragwatanagio kwĩgwatĩrwo mũciĩ ũyũ, ona inyuĩ nĩ mũregwatĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Andũ amwe monaga makĩnyua. Rĩrĩa ndamenyire atĩ nĩ kũrĩ andũ matindĩkagĩrĩrio anginya baba wao akĩmũciara amũciarire Kongo. Bwana asifiwe. Akĩmũciara amũciarire Kongo, agĩthiĩ kũracĩrio mami wao maitĩrĩrio nginya njohi ũguo ya Ũgĩkũyũ agĩtuĩrwo pu na ĩgĩitĩrwo ngomi. Bwana asifiwe. Niĩ ngĩhikania mĩaka 12 mĩthiru nĩ ndaregire. Niĩ ndahetwo nĩ Ngai roho wake wa ũgĩ ndĩ o mũnini, ngĩthiĩ gwa athuri acio ngĩmera ndamũhoya na gĩtĩo ti gwathana ngwathana. Bwana cibu nĩ wega kũhũthagĩra authority ya Ngai. Na ndĩmwĩre inyuĩ mwĩ haha ona ko kwanyu gũtirĩ cibu kana sub cibu, kwĩ authority ũhetwo ya Ngai ũngĩhũthĩra maũndũ macenjie, na nĩ ndamũhe authority ĩyo mauga maũndũ magetĩkĩrĩka. Ugai yemenie na Ngai, ugai yemeni njega. Oya moko ũrĩra Ngai roho wega korwo wetĩkia nĩ ũkũgĩa authority ĩyo. Niĩ ndathire ndĩ man solo na roho wa Ngai ngũgĩ. Ngĩthiĩ niĩ ngĩra mũirĩtu wakwa ngĩmwĩra niĩ ndikanarathimwo na njohi, na tondũ yũkaga ekuĩtwo na Ngai arathime athuri acio na baba witũ tondũ wĩ kanitha rĩrĩa wathiĩ wakora maũndũ ta macio ũgathiĩ ũgateithĩra hau tondũ nĩ wĩtwĩragwo tũke tũkuĩte ũguo. Njohi ingĩ wonaga anake aitũ makĩnyua, no maũndũ macio maũndũire matũreheire no tũtimenyaga tondũ angĩkorwo nginya arĩa makuire nĩ marahũrwo. Do you know how it means kwarahũra ma spirit ma andũ arĩa makuire? Arĩa makuire magĩrĩire marekwo makue na makire nginya rĩrĩa Jesũ agacoka. Ugai yemeni. Niĩ ndigũagwaga njaragia ciothe na hau woe ngiuga arĩa makuire marekwo meke atĩa makome. Nĩkĩo marĩko mauga Daudi arĩkia wĩra agĩthiĩ agĩkoma na maithe mao kũrĩa makomete makua. Rĩu mũndũ akundagĩrwo njohi ũguo mũkĩhika aingĩ haha rĩu nĩ rũrĩra rũrĩa rũrĩte anake aku othe me njohi-inĩ, ũgakundĩrwo ũguo njohi agatuĩra gĩthũri ĩgacoka ĩgaitĩrwo maroho marĩa makuire. Nĩ wona hau mũikarĩte mĩaka ta 1000 nĩ kũrĩ andũ maikaraga gũkũ tũtoĩ nĩ arĩkũ, na hau mũikarĩte ndũĩ no wathikĩtwo ho ona kũu kwakĩtwo nyũmba kwanyu. Nĩkĩo tũkaga kũruta igongona ta rĩrĩ ngũgĩ tondũ haha tĩri-inĩ ũyũ ũrona tũtiũĩ nĩ a marĩ ho, tũtiũĩ kana hĩndĩ ya maumau he mũndũ wang'eirwo haha arĩa metagwo atĩa ngati, arĩa tũtiũĩ no wang'eirwo haha na kwerirwo atĩa. Koguo andũ a Ngai mokaga na authority wa gũtwarũrĩra. Bwana asifiwe. No cio nĩguo wĩra tũkire kũrutĩra mũtumia ũyũ tũtue rũrĩra rwa kwao rũrĩa rugaga no nginya andũ makue marĩ anini, no nginya andũ matũre mathĩnĩkĩte. Kwambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ ithuĩ tũkũreheire kĩrathimo kĩa matũ-inĩ. Nĩkĩo twĩna prophet haha, nĩkĩo wona tũkana maguta, nĩkĩo wona ndekĩra nguo ĩno ya wĩra. Ĩno Bwana Chifu no akwĩre ũmũthĩ it is not an official duty. No president angĩtuĩka nĩ agũka ona arĩ ofu arikoraga ofu yake ihenya ihenya nĩgetha ekĩre nguo cia wĩra. Rĩrĩa ndĩrahutingirio tũmaũndũ ndĩrera ngũgĩ kũu gũtirenda itherũ, kũu no nginya na ndakwĩra nĩ ũgwĩtĩkia kuma rĩu Ngai nĩ akũgarũra gũkũ. Warĩithia ngũkũ gũkũ irĩtũranaga gũtũrana, ng'ombe yoka gũkũ nĩ irio rĩendagia. Areke ngũmakie tũgĩthiĩ mwaka ũngĩ wetĩkia Ngai nĩwe gũkorwo ũkĩandĩka andũ. Ndũnaigua ũrĩa ndauga tiwe gũkorwo ũkĩheo ibarũa, nĩwe gũkorwo ũkĩheana ibarũa. Ũrĩheana ibarũa cia andũ amwe marĩmage, angĩ marorage ng'ombe, angĩ marorage ngũkũ, angĩ mekage atĩa. Ndwĩtĩkie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ, ndũwe moko uge nĩ ndetĩkia. Bwana Yesu asifiwe. No raugire no nginya hego na ndagũkania rĩu kwambia rĩu ona ibarũa icio wambie kũhingũra meciria, wĩcirie marigũ maya kũrĩa matarogwo nĩ atumia arĩa angĩ. Kwanza wewe mwega nawe airĩtu nĩ manenehire, aya nĩ mekũrora ciana. Ona wakwa ndĩronire na atumia Ngai aromũrathima nĩ mũnũraga ciana mũkamenya nĩ nenehire. Niĩ tondũ rĩmwe nĩ ngĩthiaga kũhanga ndĩrakorire mwana wakwa akĩruga cai anga na matumbĩ, ndĩramũnĩ nĩ ũgũcina mwana aranjĩra tũiria arugĩte nĩ wotoĩ. Bwana asifiwe.
Riu mundu atumia Ngai nyamuhete umenyo wa kumenya ciana ni inenehire. Na wewe free. Gukorwo wi single sometimes it is a blessing. Tariu nie no nginya ingira ribotire. Da ribotire last week. No nginya tuge na mucemanio wa baratha. Bwana asifiwe. Nigetha amenye ndathie ku na amenye no gukua ngari-ini na amenye turera na atia. Bwana asifiwe. Na riu mundu wa utheri-ini no nginya uthie na ki. Lakini wewe Mungu amekubariki. Mama Muthoni. Nataka tukitoka hapa ile baraka tunakuachia. Wewe tukienda mwaka ingine utakuwa ukiajiri watu. Simuseme amen nzuri. Kamwe na wiru. Ni ugucoka ni ukwandika andu. No twagwikira guku. Uyu ni thire twakuhe. We na ciana ici ni mugakira andu angi. Ona itũra rĩrĩ ukameta rimwe ukimacokeria ngatho. Uthomithie mwana wa muthini. Uga amen. Uteithie ciana ici ciaku igateithagia andu guku. Igathomithagia andu guku. Kio kia Ngai kiuga atheni matikaga. Atheni magakwaga niki? Tondu Ngai ni akiritagira andu ta ngugi opportunity na aya me online makiritagira opportunity nigetha kirathimo kia Ngai githie na mbere akaiga andu. Riu kio kia Ngai kiuga ati nigetha ndikie ati riria waciarirwo ndwatinirio rurira. Kire giatumire Kristo oke ni uraitire na mathaa na ukienda mandiko marauga ati Ngai arauga ndagukorire wi thakame-ini iyo. Mundu ni ekoraga no one mutumia haha atherete no rurira rwako no ruramuma thutha. Maundu makwa no maramuma thutha. No one muthuri ena thutie mutheru mwarimu mutongoria mundu munene no rurira rwako no ruramuma thutha. No Kristo okire nigetha maundu maria mothe mohaga andu na maria mbeca itanginina. Tondu mwire ona ungitonga atia umetwo ni kirumi gia kwanyu thutha. Ciana ithomaga igathie university magatuika andu a drugs othe. Magathie university magatuika andu a gwethecaga cindano. Magathie makiuma na ku university ni wamaheire mbia no tondu rira rwakwa nyu nugite generation yaku ndigathie na mbere magakua na accident. No kuma umuthi twatangatha thiini wa mucio wa nyina wa Muthoni gutire gikuo gikoneka kia mundu we munini. Ugai amen. We ni akona ciana cia ciana ciake mutuge amen. Aiko kwi marogo kwokire maumaga mundu na thutha kwambiririo muthi o toguo kiugo kia Ngai kiauga ndakuonire ngigutinia rurira ni twatinia rurira ru thiini wa thi ya kiroho na twatangatha we ni witurira ciana ciaku ni gwiturira kuria wendaga ni ngoma nduguconorwo kwambia muthi. Ona inyu ndahoya muthenya wa muthi mwamukire kirathimo giki. Atumia aria mwina ciana utari wona ire kindu turaga na maithori kwambiriria muthenya wa muthi amukira kirathimo giki. Ciana cianyu cianjie gutuika kirathimo hari inyue mwanjie gukenerera guciara kwanyu. Mutigage kwirira mwaciarire ucio niki. Onake ni twamuhoera muthenya wa muthi uria wirurira-ini rwakwa ho ni njohi kumania muthenya wa muthi uhoro. Ugai amen na Ngai. Atirira ndagukorire hau ni uraitane na mathaa no uthie withomere. Kioke gikiuga atiriri ngithie thengio muno bishop muthi ndiraigua wega muno kindungata. Bwana sifiwe. Kioke gikiuga atiriri ngiuka ngikuruta ngiguthambia. Bwana sifiwe. Nyina wa Muthoni ni kuri kirigiro kia Ngai na muthenya wa muthi ni Ngai ukurutite ti mundu. Rosi ni Ngai wa mwathire tondu ni andu aingi angikuonia thimo ya Kristi andu aria marenda guteithio angi mena thina muingi gukira angi ni disabled no ndamateithitie ni Ngai wathanire ihinda riaku ni riakinya. Nie tutioya ino ndi ndakuona ndio rugano rwaku ona ndio umete ku tanitio na ona ndio muthuri waku no Ngai anjirire tu ukiugo kimwe ngiciria uhoro waku na ciana ici muthenya wa umuthi ni waku gukuranio na rurira rwe rugikorwo kumete thutha. Urairuhirwe wega. Ndamwira we kuhithanio na mundu ukuaga mathina makwao. Ni muranyita? Na ni wega na atumia aria na iritu mutahikite haha. Wetwo baby mundu hikaga ni gwitwo baby ndingikuhe irio. Bwana sifiwe. Ukoria thiini wa counseling ni hekindu twitaga family tree. Riu tiga wa Bible thiini wa counseling ukamba ukoria mundu atiri kwanyu niku mwitagwo atia. Andu aria athuri aya a Gikuyu ni moragia mundu uguo. Riu ithu ya Kristo tutiuragia mundu uguo nigetha utigane nake nigetha umenye hari ukuhoya na kiria kinyitanite kiohete mundu ucio ni rurira ruriku. Bwana sifiwe. Na mutumia we he maundu makoretwo makimutengeria ni ndio abatara njire nikio murona nginya umuthi one na nyumba ndari aragia na gikeno to ndaretikia. Ebu salimia mamu hapo ndio ajue see dream. Msalimia hapo. Ebu mchune kidogo, chuna mamu kidogo. Na nijue toko kahutagia kakahururu he. Mchune kidogo, kenyone kana ni uhuraga twana. Nigumenya, mchune kidogo, mchune hapa kwa mkono. Ndugacoke kuhura ciana. Ona ni ayatigira.
Hebu kujeni msalimie mami. Salimieni mami ndio ajue sio dream. Good. Mudhoni, salimia mam. Na wewe vile Ngugi amesema utasoma katika jina la Yesu Kristo. Na wewe utakuwa mtu mkubwa sana. Rosi akiwa mheshimiwa, wewe ndio utakuwa unamfanyia kazi. Si useme amen. Na utakuwa mtu mkubwa katika jina la Yesu. Muthenya umuthi tukire gutangatha. Rurira ruothe rugikuoha. Rugagucokia na kwanyu. Ugakora kwanyu no mathina. Gutire mundu ugumagira. Reke ndimwire kwi migambo yaragia na ikagiria andu mathie na mbere. Kwi migambo igiragia andu meke atia? Ni ria ndamenyire kwi migambo gwitu igiragia andu mathie na mbere. Ni ndambiririe kwihoera. Uria muigua maguta maya ma anointing bishop. Ni ndirikanaga rimwe ndathire St Andrews. Gokite anga muthungu. Akiuga no the ladies want to get married. So ndiari mutumia giumira nie. Ndiamenyire. Kumbe uga atumia ri othe marenda kuhika maumire. To ndiraigua githungu. Ngirigo ni kino nie ndiraumira. Tondu gwitu ni kuri roho wa kugiria andu mahikanie. Bwana sifu. Nie kungietirwo seminar ya vijana marenda kugia misi ndaumagira. Muthenya ucio kuri no the ladies want to get married. Ngigwa married kibenya niho. Nie ndekorire ndi nyiki hau uguo njoete moko no wadada mathiurukiirie. Ngĩiguruge nĩ wadada mekwĩtwo ngĩrwo na niĩ ndenda married ti ya wadada married nĩ itũ ithuothe. We all want to get married. Bwana asifiwe. Ndamerire mwathani ndakũnjagira mũndũ haha. Bwana asifiwe. You know what I'm talking about. Rĩrĩa ndamenyire kĩrĩaga mũciĩ witũ ngĩambia kwĩyohorania nakĩo. Na mũndũ ekũgimara we ndũrĩ na authority ya kũhora baba wanyu. We ndũrĩ na authority ya kũhora cũcũ wanyu. Reke agiane na irumi cia kwao. We wĩna authority yaya. Naona niĩ gwitũ niĩ no kũmahoera ngamatigira Ngai. Niĩ na baba dadi witũ baba nĩ akundaga na ahũragira kanjete ndire mũtuka mwĩra dadi tiga kũhenia anjetaga pastor. Dadi tiga kũhenia nĩ mũtu ũtarĩ kana nĩ kũnyota akanjĩra ho nĩ kũnyota ngamũikĩria matano. Niĩ ndire na authority igũrũ rĩake atĩ ngamũhunjĩrie. Rĩrĩa atumia angĩ nginya mũtire itherũ wathiĩ gwa batha-inĩ ũkore nĩ aranyua njega kũmĩra mũthee Jesu nĩ aroka na nĩ agũkũnina. We batha-inĩ rĩu aciarire nĩ ũkũmũtarĩria ũhoro wa Jesu. We wĩna authority igũrũ rĩa ciana ciaku na mũtũrĩre waku. Rĩu tũraiguithania. Rĩu niĩ my father ndikorio muoyo wake. Ngorio muoyo ũyũ ũmũthĩ njũkire kũmũtungatĩra kana nĩ ndamũheire kiugo kĩa Ngai. Ngwenda mũndũ ũthiĩ kwanyu ũrore. Nĩ twĩragwo ũguo maundu maya ma Ngai maria muigua makiro maundu-ire na maundu Ngai ni mathia makahanana maundu-ire maundu ma tene. Tondu twiragwo tuthie turore no mahitia maria nyonaga tu tutegutwarwo wega na ndirauga uguo na gitio na aria maria maundu macio mutikarakare umuthi tondu murakaraga ndaria ni ndigite bunjo aria maundu ma ugikuyu na guthie guthinjira ngomi cia kwanyu muthi ndi na thina na inyue reke njariria Kristiano githiri kenyonia Kristiano ha nigetha njariria Kristiano acio ndikwaria uhoro wao acio o maugaga magathinje makihukuragia aria matathikirwo wega no we wamenya kire kiriaga kwanyu ni hinda ria kuria guthie prayer and fasting ugaimeni taru nyina wa muthoni twa gutiga guku ni bara twambika ni hinda ria kuria guthie mahoya-ini ria kumenyaga thiko iria muri hoyaga uthomaga kanitha ku ako nduri wambie gwetha ni ngoria ni tukoria tondu ayo na mangiguteithia ugie na kigongona. Andu aria tongu makoragwo na personal lawyer. Ni muiguaga uguo? Mauga tari ukugia mugi hagiwa let me call my lawyer. Rosi agia naga thina let me call my doctor, our county doctor. Bwana sifiwe. We ni uri personal lawyer? Ni uri personal doctor? Githeti wa roka utherukia migwa nugu na gukwihokete Ngai. Personal lawyer waku na personal doctor etagwo Jesus Christ. Uga amen. Na Jesus Christ guku thi ni etikiririe ndungata ciake toria civu arugameire president muthenya wa muthi ni etikiririe prophet arugame haria pastor Buru arugame haria ugie na kigongona ona tungikuhe milioni actually na president agioka gukwa gwakire nyumba ya ihiga kigongona gitiguaga president gitiguaga kirauni kigongona gia kwanyu gitiguaga maundu macio mothe kiguaga maguta ma Ngai ni muraigua we utari kigongona ugie na handu urithiaga ugathaithanirirwo. Bwana Yesu asifiwe. Na nigetha na wokagia na authority ugithie gwe Kristo ukakorwo wina authority wina kigongona guku thi kirakwariria githitiguo turirwo ni our brother Ngai witu ndakimurathime ndera mutumia uyu ukihana twana twake wapi yo kijana aletwe hapa tuwaombe ndenda prophet uke haha andu aya kigongona kiria kiugaga kwao matiguthie na mbere na magutura maconokete muthuri kweherio thiini wa mucii ithe mutu nona andu aria monaga ni muri mona tuthuri tunyuaga na gatikuaga ni muri muona
ukarigwo gaka nginya andu arĩa angĩ makiugua nginya nĩ corona gatireka atia tondu kuri mundu kigongo warutire kigongo na gia kuu gutikuagwo na ihenya. Bana sifiwe. Ni agire covenant na muoyo. No riu we nikio wonaga ona wathie kaundu kanini mathina matiraga. Riu aturenda tuingire covenant na Ngai na inyue na ciana ici ati thiini wa muci uyu na tiri uyu kugikohe mugambo waragio tari wa Ngai ukinye mwisho kuma umuthi. Ugai ameni njega. Aiko tiri uyu ni waragia kurihirio kana waragia uru kwambia muthenya wa umuthi tiri uyu wanjie kwaria wega iguru ria mutumia na ciana ciake. Ugai ameni. Ndenda marore na guku rorai na guku tondu nikuo kigongona kiri na ni twatuire kigongona thiini wa ritu ria Jesu Kristo riria tuhoire rorai na guku. Ndenda ndungata ya Ngai no muthi riria twathie igongona ria Father ni twathikaga uria Father ekaga ithe itiguo. Twathie ria ACK tugathika, twathie ria PCA tugathika, na ithuĩ to nithio turatungatwo muthi mutwathikire tondu maguta ni makua kirathimo. Riu kwenda murugame na maguru manyu rorai na guku. Aya kone ndagia handu tiga no hata itoe gwika atia oya ipiro ici kana mwethe kindu haha uguo mumaigire ha maturie maru. Aya no nginya irorai handu hena kiratathi aya maturie maru tumutigithukanie muthenya wa umuthi. Na reke inde mwire ni hari undu kumerite na ni gwenda kuongerera mundu e murwaru aba guteithio githe itiguo. Mundu e murwaru ndemenyaga mundu angithia anyue njohia inuka akoria tondu nani ndanarĩa mĩraa mutigeci ati ndi mwega ugo ndinge muranyona ati uria ni uria atoe cama wacio. Ndarire mĩraa mĩaka ĩrĩ ndire magego mamwe guku muthe ndire magego guku mamĩraa. So hiyo maneno najua sawa sawa. Riu mundu angithia aingire maundu ta macio ni guteithio ateithagio. Maandiko mauga atiriri guthoma ciugo icio nigetha ndungata ya Ngai mahoere imatherithie icoke imahoere na tukituge kumania muthenya wa umuthi kirumi kia muci uyu kira giko kimauma thutha ni kia nino ni kiugo kia Ngai. Ugai ameni. Umuthi mwitikire ona re muga ni gutwike guo tuge ameni. Na waigua ukuigua ni gutwike guo ugo uria ugaga kwanyu kanitha-ini tondu turi a witikio umwe wa Jesu Kristo githe tiguo. Tiga amaitu aria matangihota kurugama aiko wina uhoti wa kurugama na giteo kinene itikira kurugama nigetha aya nao maturie maru haha. Kiugo kia Ngai kiuga atiriri turia maru kaba muikarie thi hau hore ukumuteithagiriria. Ndigiona mutumia ungi haha ungimuteithia. Rose, thank you muteithie gaka nige guikara thi we ni wamenya ucio ni twirirwo ni ngugi no mukomia hau wacharare hapo ni tui haria shaitani endaga kuringira. Riu ngona ni very serious turia imaru hau. Taigua kiugo kia Ngai uria kirauga gutire ritho ona rimwe ria kurorire ria kuiguuririe ria kuiguiriire tha ati rigucarie niguo wikwo undu ona umwe wa maundu macio. Ni kuri hindi mundu aumaga mucii utari ritho rirakurora na tha. Bwana sifiwe. Watigwo na mathina ta mathina maria mutumia uyu ahitukiire uyiko nduri wekora either wi mwana wa ndigwa kana wi mutumia wa ndigwa nduri wekora kiundu-ini ta giki ndukanarie uru uhoro wa mundu tondu ndui ruo ruria agereire. Ni turaiguithania ndukanie ni njui nie bebe ta ici nginya ta riu ni kuhonoka na guitirio maguta. Nie ndari muici expert wa bebe ndathia muthenya ngamenya haria iri ngoka ngagondora ona hindi ndaigua roho ucio kinyita ngathi ngona ici cia thakate kai nguna igiri. Bwana sifiwe. No ngauga roho ucio ni ndaukumire. Bwana sifu. Riu ni tondu ni njui ruo ruria mundu aiguaga atigitwo atari na muciari ugaikara mwaka utari wona mieri 6 mieri 8 utari wona baba wanyu utoi kana ni akuire kana e muoyo ni mwe 1990s 92 93 na ku thimu cioka 2000 ithe tiguo. Koguo twi gicagi na kuria Nyeri na ni kundu remote guku kwanyu ni kwega kwina bara gwitu weheragia nginya mahuti nigetha uingire nyumba. Bwana sifiwe. Utoi muciari waku akauma ku utoi ugathie cukuru atia. Nie miaka iria mingi niria njikarite mucii gukira ria thomete but that has not stopped me from speaking English. Hallelujah. I can speak fluent English. I'm education. Bwana sifiwe. Ndi muthomu. Bwana sifiwe. I thank God. Ngai ni acenjagia na ni atha Reverend Ben kienge araugire Ngai no riri ni guikanio waikanirio nja weru-ini ni undu wa uria githithi giaku kiaihuirwo kia hohirio muthenya oro ucio waciarirwo. Taigua maruo ruria rwai na Jerusalem na hindi iria ndahitukiire hari we ngikuona ugaragarite thakame-ini
Rusi Ngai arokurathima we ni we Ngai ahutherire nigetha wone ruo rwa mutumia uyu. Andu aitura no mangionire no nao mena mathina mao, no mende kumuteithia, no nao mena maundu mao, githe tiguo. No Ngai agikinya ihinda ria gutuma uteithio, andu ta ithui Ngai agituharia tugiuka ta igwa ria Ngai ekaga nigetha ndikie guthoma. Na hindi ndahitukire hau we ngiona uyugaragarite thakame-ini ni kwira ndakwirire atiriri, o haria we thakame-ini yaku tura muoyo. Oyai moko manyu muge marotura muoyo. Oyai akowe na ngoro njega, ngoro theru, kana we muhonoku kana nduri muhonoku, oya moko maku uga marotura muoyo. Marotura muoyo. Uga yoro ringi marotura muoyo. Marotura muoyo. Mere iturai muoyo. Turai muoyo. Mere turai muoyo. Turai muoyo. Riu prophet ndenda wambe utherithie family ino maundu maria maiko makimauma na thutha. Maya ni mai na maguta kuonania uhoro wa thakame ya Jesu Kristo, uhoro wa utherio wa mai ma Jesu Kristo na anointing ya Ngai. Abo matherithie tucoke tuthia hau hangi twarie kirathimo. Matherithie thiini wa ritwa ria Jesu. Ndamutherithia thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Kirathimo kiria gituma guthani maithori kiroharũrũka thiini wa miturire yanyu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Hurira Ngai witu ruhiru wega. Ako twina pastor ungi haha no oke ako wi mutungatiri. Wewe unaitwa? Huyu ni Muthoni? Huyu ni nani? Wairi. Huyo no. Wapoi. No huyu ni Mburu. Witagwo atia wa Muthoni? Jerry. Haya witagwo ta mami. Ngai arokurathima. Nikio ngwendirie uguo ndauma kuraihu nyumire kwina nduma nigetha njuke. Bwana asifiwe. Amen. Ndenda tuwe moko maitu na iguru mwerekerie family ino tuka gutangatha thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Family ino ni therithitio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Inueni mikono yenu thiini wa ritwa, oya imoko manyu na iguru, thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Mathabahu maria maumaga micii na thutha uguo twathoma ni ati kuri andu maciaragwo makaga kweheranio na rurira rwa kwao rugatura rurumagirira mundu. Mutumia uyu witwo Njeri ni aumire kwao Jehova Ngai. Na mwathani ringi kwi maundu mamufuatite kuma kwao. Muthenya wa umuthi tutikwenda kumenya maumanite nako. Kana ni kuri aumire kana ni kuri okire. O kuria gwothe kugikoo gwikwo muthenya wa umuthi tunyitanire na bishop na aya othe aitura riri ni twatangatha thiini wa ritwa ria Jesu ati mutumia uyu kwambia muthenya wa umuthi ni twamuhorithania na irumi cia ndera na irumi cia kwao. Maguta maku Ngai na mai maku nimo twatangatha. Thakame ya murugo Jesu Kristo iroruta wira thiini wa ritwa ria Jesu kwina hinya. Mutumia uyu ni ohorithio thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Irigithathi riake ti Muthoni twatangatha ri ohorithio thiini wa ritwa ria Jesu. Cuthiria ciana ici Wambui na sister yake mwathani ni twamohorithia ni twamatigithukania thiini wa ritwa ria Jesu. Aya matikurumirwo ni irumi cia kwao kungigia mĩario yaritio iguru ria mutumia na ciana ici ona muthuri wake uria wahurukire ikiuga matigatuika na matikagia ta ndungata cia Ngai ni twarugama na ni twamatinukithia kuma rurira-ini ruu thiini wa ritwa ria Jesu. Kuikoya thakame ya mundu yaititwo nigetha family ino iture na thina twarie thakame ya Jesu Kristo. Aikoya mburi yarutitwo igongona nigetha mucii uture na thina twarie thakame ya Jesu Kristo. Twakirie migambo yothe iria iraria kinyume na family ino. Mutumia uyu ni twamwitiria gikeno, ni twamwitiria thayo, maundu maria matumaga maitho ma mundu matumumane age kuona kirathimo giake o toria agaiagire kuona mai githima-ini. Kiugo kia Ngai kiugaga atiriri ni wamutumurire maitho, ni wamuhingurire maitho akiona githima na mwana wake ndakuire. Mutumia uyu twatangatha maitho make mahinguke one githima kia utonga, one githima gia gutherema. Twamwita mutumia utheremete kungigia roho uria wothe wanamucokia na thutha twamwita mutumia utheremete. Akwaretitwo mutumia mwaganu twamwita mutumia utheremete. Akwarete aratura getagwo mutumia wa ndigwa wina thina. Muthenya wa umuthi twatangatha toria kiugo giaku kiugaga ati we niwe muthuri wa atumia a ndigwa. Uyu ni mutumia wa Ngai na Ngai ni arimugitagira thiini wa ritwa ria Jesu.
ni turi na mburu mwathani ona no ko ndaramenya niki kurathio muthi no kahiga ka mwathani ni twageta tawa wa nyumba ino o toguo muru ithe witu aririe ciugo cia ugi auga ati muri uri na kahi ni kwirerera muthuri kahiga ka ni gagatuika mwathani gikeno kia mutumia uyu ni gagatuika riri wa muci uyu no kage kumenya kira tweka no ni twagatigithukania o toria kaumire thibitari kuiko haria andu maririe miario miuru ya kana gaka magigeta ciugo makiuria kuimanite naku kwambia muthenya wa umuthi ni twakirie ciugo icio twauga kaumanite na kwa Ngai umanite na kwa Ngai na wewe wa Ngai gutire mundu kana kindu ugagutigithukania na wendo wa Ngai twageta ndungata ya Ngai na ya andu gaka ni gagatungata itura ni gagatungata andu twaria moyo iguru riako ni tu shaitani ni arwa na mbeu ya mundurume tondu niyo seed of a woman niyo mbegu iria rehaga gutherema thiini wa society thiini wa ruriri ni mbegu ya mundurume rehaga gutherema ni tu kwiro wa joy urakora na keitu ona matamiendete makamenywa na makanywa fangi na makaguca indo njuru uyu mwana ni twamuhitha thiini wa ritwa ria Jesu ndakanywa indo icio thiini wa ritwa ria Jesu kwambiriria riu guthie na mbere ona ni ndoya guoko iguru ria atumia aya mokire na athuri ta ndungata yaku Ngai ni tondu ni uhete hinya na wathani kungihe mutumia wi haha mwana wake orire njohi-ini na akiurira drugs-ini kwambia ndagika ino ni twatangatha anjie kuhunduka kungiya kuri irumiro marumagirira aiko mirimo ya corona na iria ingi ni gwatanagio ona kirathimo kia Ngai ni kigwatanagio aiko ni mekurathimwo ona ya megukite no ni makurathimwo ni twamatigithukania mundu mwina uge imeni ni ndamutigithukania kungigia ni kwaritio mutigotura ndauga muture muoyo ciana cianyu irotura muoyo aria mena athuri marotura muoyo aria mena ciana cia tuture muoyo ciana cia tuire tuture muoyo ona inyue Ngai amuhe miaka mingi mwaka no ungioroka na miaka 5 itora riri ndakaria roho wa macakaya aria maumagarie matikureho guku mari ithanduku-ini ni mariukaga mekuite nigetha atumia makenerere guciara kwao athuri makenerere utungata wao thiini wa ritwa ria Ngai the Mũriũ na Roho Mũtheru ndenda turikie tondu ri ni igongona iritu muno murugamite o uguo nikio moni endetia mwana uyu haha amwe mutina menya amwe tutiamenyire magongona maria maturiaga civu ni oi na ni amenyaga andu aria magiaga itura Bwana asifiwe na ithuĩ ta ndungata cia Ngai ni tumenyaga kiria kigiaga andu a Ngai mwathani roho goci we no wage kuona kiria turona no ithuĩ ni turakiona na riria munabii okire tondu uyu ni munabii wa Ngai riria okire he maundu anjirire ndamwira unjitikirie nie thondeke muthingi nigetha mutumia uyu muthenya wa umuthi nginya acokererwo ni thayo wake na meciria make uyu ari mutumia mugi muno Bwana asifiwe thina ni utuaga mundu kirimo akomutioi thuna ni utumaga kioneki kia mundu na kiria enda gutuika gikue Bwana asifiwe no kona ta Ngai akumbite utuike kionereria gia thina no uyu hamwe na inyu gutire mundu wombirwo atuike kionereria gia thina Jesus name ruta wira oya imoko manyu tumerekerie uria Ngai aguguteithia urathime andu aya tucoke turathime nyumba amen Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni tuka mbere yaku muthamaki tukauga amen otoguo ndungata yaku ya guthaithana ya kwariria kiongona githeru kia matu-ini amen Jehova ni arikitie gutheria family no Ngai wa matu-ini thiini wa ritwa ria Jesu uhoro wa nguo njeru muthamaki amen ni weranira uhoro wa maguta Ngai wa Israeli amen na tondu ragia tore bururi wa ugeni mwathani yes ndaguthaitha tore uturaga muoyo amen maguta ni matuaga icoki muthenjeri yes ni twatuaga icoki riothe na korwo muturini wa mutumia thiini wa ritwa ria Jesu yes ni aria yothe anario yes ikaro ciana ikaro yes kuotomia muturire wake in the name of Jesus Ngai wa matu-ini thank you Lord tha nyingi Jehova yes Lord igwirire mutumia yothe ndaguthaitha mwathani ni wagurira muturire wake tondu rauga ni ukumucenjeria nginya ona iratu ni ikoroma wa muturire wake hallelujah ta daimono ya thina wothe wa thina in the name of Jesus yes hallelujah yes yes in the name of Jesus icokire the muthamaki mwe yes Lord
ria nakora muturire-ini wake ĩ nĩ twarĩtuanga rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. twetia mũraika ũrĩa mũnene Mikaeli, Amina. twetia mũraika ũrĩa mũnene Jibirai, Amina. nĩgetha agitagĩre mũtumia ũyũ, Yes. agitagĩre ciana ici Ngai. Yes. Twaria ũhoro wa gũtherema, Yes. twaria ũhoro wa kũramerio mĩhaka, Amina. nĩekũgĩa na rĩtwa rĩega, Yes. ũrĩa Ngai ũtũũraga matu-inĩ. Amina. Twetĩkanĩria rĩu Yes. In the name mbeu of yaku Jesus. nĩgũtherema igũrũ rĩake. Amen. Na To Jesus. ndari Masai na ndaraira. Thank you, Jesus. Nĩ ũndũ wa namba yaku kĩgongona. Yes, Lord. Garũra mũtũrĩre wake Ngai. Yereba yanda. Nĩcora-ina Sereba ba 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 ba. Yes, Lord. Shakaramaganda. Yes, Lord. Yehenda na bina. Reba ba ba zikayata. Sereba ba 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 ba. Yes, Lord. Karima kiuria. Yes, Lord. Na yakuliba. Reba zekaya. Churia ribaza. Yes, Lord. Churia rimakiura. Reba zekete. Iliweze kulibasa. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Yes, Lord. Achilia Bwana. Achilia Bwana. Yes. In the name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. In the name of Jesus. Yes. Kavunjike. Vunjika. Vunjika. Yes, Lord. Ndarekereria araika mena hinya Ngai nĩguo Ngai sharana mahandiribu nĩguo Ngai sherianda ribineta nĩguo Ngai karienda rabozi nĩguo Ngai witũ santori mianda. Yes, Lord. Rivendi yosho. Yes, Lord. Mudharu Ngai. Yes, Lord. Koroko mehia Ngai. Mama yanderezia koroko mehia ribabazeka kama kuwa leo. Yes, alababa. No murekere. Yes, Lord. Muigwere tha kigoko. Yes, Lord. Kuma ndagĩke na mwathani. Yes, Lord. Wendete nĩmekĩraga arama. Oh, yes. Mwathani mwetere. Yes. Thĩinĩ wa kiugo. Tondũ mũrĩithagia kĩna ciothe cioimĩra. Ciana ici nĩ moko-inĩ maku rimaza. Gũtirĩ na matikaiywo nĩ ngoma. Matigatungatĩra ũthamaki wa Ngai wĩ mwĩhokeku. Yes, my Father. Mahaka maguta maya. Yes, my Father. Kĩrĩkanĩro. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes. Na ihũndũkĩro rĩao Ngai. Yes. Jehova nĩ ũkũmeka. Nĩguo Ngai. Ũkũma ndagĩka na mwathani. Nĩguo Ngai. Hamwe na ndungata ici Ngai. Rathima mĩciĩ ĩno kĩgongona. Nĩguo Jehova. Rathima nginya ndungata yaku Ngai. Nĩguo Jehova. Rathima arĩa othe mokire Ngai. Nĩguo Jehova. Tondũ nĩ wĩkanaga wega. Nĩguo Jehova. Itu rĩa kĩrathimo. Yes, Lord. Werire Joshua. Yes, Lord. Karangithia magũrũ. Yes, Jehova. Akĩra mwathani. Ribazekea. Gĩtugĩ kĩa ũhonokio. Serebabayanda. Gĩtugĩ kĩa ũhonokio. Ribozeka. In the mighty name Thĩinĩ of wa Jesus. mũciĩ ũyũ. Yes, Lord. Maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũĩrĩri nawe wahonirie ngoro yakwa nawe ni njega gũtirĩ kĩndũ kĩega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya tũine igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ ndigatiga kuga wĩ mwega ndigatiga kuga wĩ Ngai
maria mothe utekeire baba ndikariganirwo Tuine ria mwisho ndigatiga kuga uri oya moko kumwe tu guikarite thi ndigatiga kuga uri Ngai maria mothe utekeire baba ndikarigani we utigarite uka tukirikia amen. Asante ni gwitikira Ngai. Asante roho wa Mungu. Thank you Jesus. Ugai mwathani Jesu muge mwathani Jesu nituoka mbere yaku turiehia tharia maritwa maitu ibuku-ini ria gikuo umandike ibuku-ini ria muoyo kuma umuthi nitoimbura na kanua Jesu ni mwathani maria marariho mbere nitwatigana namo nitugukurumirira Jesu na nitugutungatira togwo twakumbura tuhe Roho Mutheru atuikaragie na atumenyagirire kuma umuthi shaitani na wira waku nitwatigana nawe turi a Ngai na tugutungatira Ngai kuma umuthi Roho wa Ngai tuikaragie na utumenyagirire ugai ameni. Jehova Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nitwoka mbere yaku niguo Ngai nitwaguthaithana nitwakwariria mwathani niguo baba tandungata na ngombo cia wira waku nitwatunyukithia ciana ici uthimaki-ini wa nduma twamanda thiini wa kiogona kia Ngai nigetha makumbũrage na magutungatagire na riu kuma muthenya wa umuthi mehia mothe marathitangagirwo kuhĩtũkĩra thakame ya Jesu nitwamatheria na nitwamamũra matuĩke ndungata ciaku naguo tungata wa Roho Mutheru uria wi igũrũ rĩao wambie kũruta wĩra ndameteria mũraika wa gũkũrũmĩrĩra wa kũmatongoragia kuma ndagĩka mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa maandĩko moigaga nĩũrathimaga magũrũ marĩa maumagara gĩkuũ gĩaku nĩtwamarathima nĩmegũkũrutĩra wĩra na nĩmegũgũtungata kuma mũthenya wa ũmũthĩ twamandĩka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩa Ngai na Jesu na Roho matũũre marĩ aku na tondũ wĩ mũrĩithi ũrĩa ũrĩithagia na ndarĩ twa mũcara marĩithio no mamenyagĩrĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Jesu na Roho kuheana gucokia gatho amen. Igongona riu maria ndungata yaku yathikitwo itagwo Njeri kana nyina Muthoni no riu uguo okira na maguta maya Ngai ndegucoka na thutha aya itura nao to ni mokire ni megwatira maguta na Jehova Ngai kugie na utofauti thiini wa mĩciĩ yao Jehova Ngai tiria mbere twanona uheanite mawira kuhitukira utungata uria watwitire heana mawira mĩciĩ-inĩ ĩno heana mawira mĩciĩ-inĩ ĩno in Jesus name. Mama mpigia Bwana makofi mazuri. Wacha tuwaonyeshe. Mundu wa Ngai hutia gitanda ha gutire maundu maingi. Amen. Andu makire arathime aya. Arathime. Gutakire kindu kingi marabatara indo ici ni ndathime. Nitwacitheria na twacirathima. In Jesus name. In Jesus name. Inyuona maandiko mauga ona mungire indo ciina thumu itikamuthuru. In Jesus name. Riu gite gikiona kana ni atia kana he mundu ukirorire na ritho riuru. Nirio rikura. Amen. Ni therithie na ni ndathime. Nirio rikura. Bwana asifiwe. Oka nyina Muthoni na twana twaku. Ukai. Ni wega mwathani. Oh ni wega mwathani. Wega muno. Ni wega mwathani. Ni irathimo ciaku. Ni wega mwathani. Ni twacokia ngatho. Ni wega mwathani. Wega muno. Ni wega mwathani. Nyina wa Muthoni kuma umuthi waga gutheka umenye we gutire kindu kingi ungiona utheke. Umuthi nä no nake ndaretikia ararigwo atiriri ikaä njokirio kå rä a ndarä kwa raini rä u wanjia kå mä oya rä u gå coka gå koma gä tanda igå rå ndakwä ra o rä iguaga wega mareke ngwä re na ndå rä na wa gå kå gia no gaka tondå gå kå nä twakania må ndå å yå kaingä ra gå kwa gacinwo nä mwaki Ngai nä agå gå teithia amen å ka mwathani nä twarathima riko rä na twarä therithia ugai ameni riko rä rä tikaga gä a kå rugä rwo riko rä matikarä hinga må thenya å mwe mage gä a kå rugä ra nä å gå provide gä a kå rugä rwo riko rä rä na nä irathime må tumia å yå nä araikarä te agiä kä te no kwanjia å må thä nä agä a riko rä ake å korä hingå re
Uguo ararĩ hingũra nĩguo maũndũ make ma kũhe ciana ciake irio mekũhingũka. Mĩrango ĩhingũke. Ũrĩrai Ngai rũhĩ rwega. Ikĩra kũu thĩinĩ. Mũtuĩke mũingĩre na mamu riko rĩanyu. Nĩmona mwĩna riko rĩa ihiga? Tũtiugaga nĩ nyũmba nene na riko. Ngai arorathima family ĩyo mũtikanage gĩa kũrĩa in Jesus name. Ũrĩrai Ngai rũhĩ rwega. Ndenda rĩu nĩngĩre prophet nake nyũmba ĩno. We. Sawa. Ta imagine mena gasi. Ta ũrĩrai Ngai rũhĩ rwega. Nawe warehe gasi ndũhe maguta macio ndũthiĩ ũrathimwo. Kĩrĩa wĩrirĩirie wamũkĩre. Na wone mũndũ wa gũkwende serious in Jesus name. Na ndũkahikĩre mũngwethe. Hallelujah. Ũhikĩre mũndũ ũgwĩtĩkĩra mũtongoria. In Jesus name. Ngai aromũrathima. Hũrĩrai Ngai rũhĩ rwega. Kahari no mabica arahũra no kũhũra. Laini raiga atĩ kahari atĩ laini ĩyo no ĩkorwo ĩkiri. Haya mekiria haya. Sawa. Rĩu kahari kazi kwako. Ũkanyina wa mũthoni na ũkĩokenete. Ũkokenete. Na ndarĩ aratheka ma. Ũkeneire kĩrathimo kĩa. Nĩ arakena. Reke ngwĩre prophet. Ti kwenda. Ithe ndikwĩrire mũndũ nĩ arotaga ahikĩte. Ũgakora ũrĩa wiki ta mũngwethe. Kana ũkarota hika. Rĩu onake nderetĩkia. No ena gĩkeno kĩa Ngai. Mũndũ ũtũrĩte na thĩna kuona kĩrathimo ambaga kũmaka. Nĩkĩo mũno ndirĩ na thĩna nake. Rĩu gũkũ nĩ ũramenya nĩ gwaku. Ũraigua atĩa ngoro? Ndaigua ngenete mũno nginya ngaigue gĩtumatuma. Amen. Kagũtarĩte gũkũ. Gũtirĩ ngemi. Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ ũheanĩte kĩrathimo kũhĩtũkĩra ndungata yaku. Mũciĩ ũyũ mwathani nĩ warikana mũtumia ũyũ. Ũtungata na gũtungata. Thabarĩ anathiĩ. Rĩu Ngai nĩ ũmũririkanĩte ũmũcokie rĩngĩ. Na rĩu Ngai nĩ arakomaga thĩ. Kũndũ mwathani ona atahotaga kũhata. Rĩu cũthĩria Ngai wa mũtwara riri wa gũthambia. Rĩu mũtumia ũyũ nĩ mũrathime. Rĩu nyũmba ĩno ta ndungata ciaku nĩ twamĩrathima. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Roho Mũtheru. Twanyitanĩra na mũtumia ũyũ na twamũnyitithia. Konji ĩno twauga nĩ arĩhingũraga. Gũtirĩ mĩrimũ, gũtirĩ arogi, gũtirĩ andũ a ritho rĩũru, gũtirĩ andũ a ũiru, makona mũrango ũyũ. Ona mũndũ agĩgoka na uchawi, aingĩre naguo gũkũ, nĩwe ũgacokerera. Mũtumia yetũrĩre na thayũ. Twauga nĩ mũtumia wa Ngai. Ciana ciake nĩ cia Ngai. Maũndũ make nĩ ma Ngai. Nĩ twamũnyitithia konji ĩno. Akĩhingũra nyũmba ĩno nĩ mũrathime mĩrango yake ĩhingũke. In the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Tukuja mshike mlango ya nyumba na mama yenu. Hora hilo watumia sieko gemi. Ikirai uka sub chief ukaros uka warden ukaros uka sub chief na goge. Nituigire ni wega mwathani. Ni wega Ngai. Ni wega Ngai. Ni wega Ngai. Ni wega muno. Ni wega Ngai. Nitũkũmũhe namba yakwa reke ngũhe wewe na thimũ 0721 151 743. Ona ũngĩkamĩaga cibũ nĩ oya sub cibũ nĩ oya 0721 151 743. Ũngĩkamĩaga bwana chifu nayo no ũthiĩ ũmwĩre, ona wandenie nayo no ũthiĩ ũmĩone. Andũ acio mahonoka nĩ wega kũmwĩra ithuĩ ti ithuĩ atungatĩri anyu. Ithuĩ nĩ twahana ta aciarithania. Bwana asifiwe. Mũciarithania nĩwe ũinũkaga na mwana. Ithe ndaciarithagia gatiga mwana. Acio othe twahoera, we are not your pastors. Ithe ti wega kũmera ũguo. Gũkũ kwanyu mwĩna atungatĩri, gũkũ kwanyu mwĩna makanitha. Ithuĩ no aciarithania. Niĩ ndiũĩ nginya no waciarithirie mami ngĩrehwo thĩ. No nĩ atĩ nĩ ndarehirwo. Nĩ mwanyita. Koguo mwĩna atungatĩri anyu gũkũ, mwĩna makanitha gũkũ, mwĩtĩkĩre gũthiĩ makanitha macio na Ngai witũ aromũrathima. Mwĩtĩkĩre ndĩkĩrĩ igongona rĩakwa hau, mwathani aromũrathima nĩtũka kũheo kĩrathimo nĩ ndungata ya Ngai. God bless you. Asanteni sana. Ũmũthĩ ũyũ nĩ mũthenya wa magegania mũno kũrĩ ithuĩ ta family ĩno ya Google Akara James TV.
atĩ gĩkorwo mũthĩ twakinyia subscribers 200,000 prophet ũcio nĩ Ngai wĩkĩte ũguo na gũkũ Ngai acoka honokania. Wale mlikuwa mnasema hatuna Mungu, huku ni nani amefanya hivi? Si ni Mungu? Thati Ngai wĩkĩte maũndũ macio mothe. Oya guoko twĩre ngumo na ũgooci irocokerera Ngai. Mwathani arothathaiyo, atũrĩinamagĩrwo nĩ ngiri na atũteithie gũthiĩ kũndũ kũngĩ. Ithuĩ prophet tũna buna nduothe tũgwaka nyũmba 1,000 1,000 twarĩkia 1,000 tuoe ngiri ĩngĩ tũkorwo tũkĩhutia andũ aingĩ mũno tondũ kũngĩhoteteka no ũndũ wa ũgooci wa rĩtwa rĩa Ngai nĩgetha rĩtwa rĩake rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Kana nyina Mũthoni ũtũgeithie ndarĩa aratũgeithia nĩgetha twarĩkia hau ndĩmwĩre hau hangĩ. Aka nĩ kamori kega Ngai tũgeithie. Mũrĩega inyuothe. Amarĩtwa njĩtagwo Ereneta Njeri Kamau na ndĩ mũhonoku nĩ ndahonoka. Njuge nĩ ngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa ũguo ahumbĩte na njuge nĩ ndacokeria Ngũgĩ ngatho mena Mrs. Rose njuge ũguo manyitĩrĩire. Ngai atũre amarathimĩte na arathime wĩra wa moko mao, atũre atwaranĩte nao hĩndĩ ciothe na maitĩkĩrie irathimo nyingĩ ta mbura. Na maũndũ maingĩ ingĩhota kũmacokeria ona ndirĩ na kĩndũ ingĩhota kũmarĩha nakĩo, no njĩrire Mwathani amarathime na maitĩkĩrie irathimo nyingĩ kũrĩo nĩ ũndũ wa ũguo mandugĩte tondũ mũtuge. Amen. Nyũmba ĩno ĩ ngũrani na ĩrĩa ũraikaraga nakĩ? Ngũrani weno nĩ tondũ nĩ njerũ na nĩ ngorogere. Na nĩ ngorogere. Ndĩrarĩ ngorogere. No ĩno nĩ njerũ na ndĩragwa. Na ĩna nginya sora. Ĩna sora. Ĩna sofa set. No ndekuona ĩna sofa set. Ĩna nginya methera caina. Na nginya gĩtanda ta gĩkĩ anga ngwĩciria ndirĩ ndakomera ta gĩkĩ. No mũthĩ nĩ ngũkomera. Ndiũ kana nĩ ngacerithĩria ciana thukuru. No nĩ kwĩra Ngai anjũkĩrie tene. Nĩ kwĩra Ngai agũkĩrie tene. Ũkai muone ũrĩa Ngai witũ ekaga rĩrĩa nĩmo maya ĩni marĩa matũire mahoyagĩrwo hitho-inĩ nĩmo ibũku. Haya, nĩ ũraruga na gasi? Tarehe Rose gasi. Haya, gasi. Nĩ ũraruga na gasi? Hukuhĩrĩria uge ũguo. Warugaga tene rĩrĩa warĩ kũ? Ndarugaga tene mũno rĩrĩa ndandĩkagwo meidi. Nĩ weciragia mũthenya ũmwe ndĩgakorwo ĩ gwaku? Ariuka. Ndĩciragia kana nĩ ngakorwo nayo. Tũmũhũrĩre irũrũ wega. Haya, no nĩ ũkĩũĩ kũhũthĩra gasi? Kari tuwe kibiriti. Kari tu ndaiga rĩa gucagia. Thank you. Mutumia ni mukenu kana ti mukenu? Tukwenda kumwira atiriri. Gaka no kaundu kanini turekire. Ona inyu munginyitana no muteithie mundu ungi. Kana ati andu aitu. No turemo ithuĩ ta TV no turemo guthii kundu kuingi. No inyu na inyu no munyitane mwike. Tarau ni wega ndimwire Bull mutungatiri Bull na Bishop ati hinde mutegukite guku nyumba ĩrĩa twakire ya kerĩ twahingũra channel yarĩ ya cũcũ wa ũyũ. Nyumba ĩrĩa twakire ya gatatũ yarĩ ya mama wao. Na ti atĩ nĩ kũmenya ndĩramenyaga no gwĩkora thĩinĩ wa maũndũ. Koguo inyuĩ mũrĩ arathime nĩ Ngai na Ngai nĩ ekũmũtwara kũnene mũno tondũ Ngai arĩ hamwe. Ũngĩona andũ Ngai aratũmanĩra ena bata nao. Na nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho. Rĩu kuga ate ciugo cia mũico maica maku nĩ magarũrũka. Na mũtumia ũyũ na nĩ twamwĩrĩra Nasibu Kagombe nĩ ũguo nĩgetha ahote gũkorwo angĩkorwo nĩ egũkorwo na Kagombe harĩ ũguo nĩgetha agathiĩ iria na ageka mangĩ mothe. Ngai tu ndagĩkũrathime. Thank you. Nake Rose nĩ kũrũmĩrĩra ũhoro wĩgiĩ kairĩtu na nĩ tũkũrũmania na tũkũnyitana nake school fees ndĩngĩtũrema
nĩ tũgũthomithia mwana ũcio tondũ Ngai nĩ egũtũteithia twĩke ũguo. Hũra Jesũ witũ rũhĩ. Thank you Erneta, Ngai akũrathime. Nĩ muona ũrĩa acenjetie? Nona haya nĩ acenjetie biũ. Nĩ maguti mũndũ Ngai atangĩcenjia angĩkorwo nĩ amũcenjetie. Rĩu thiĩ ũikare thĩ rĩu. Heno ndũrenda kuga? Haya cokeria wa mũturi ngatho. Haya na njuge ona wa mũturi arathimwo nĩ Ngai tondũ nĩwe wanyitĩrĩire haha akĩnyorithania na andũ aya, nĩwe ũtũmĩte ngorwo ndĩ haha tondũ korwo ndanyitĩrĩire ndingĩonanire na andũ aya. Ngai akũrathime na gũtũrie muoyo hĩndĩ ciothe. Nao arĩa manyitĩrĩire othe onao nĩ ndauga Mwathani amarathime nĩ ũguo manyitĩrĩire. Reke Ngai atũre amenyitĩrĩire hĩndĩ ciothe na amĩrathimĩte hĩndĩ ciothe. Nĩ kĩega kiu, nĩ kĩega, nĩ ũraria wega. Amĩheage hinya hĩndĩ ciothe. Amĩheage hinya. Amĩheage hinya. Tũmũhũre rũhĩ rwega. Thank you. Rĩu thiĩ ũikare thĩ, thiĩ ũikare thĩ. Nĩ wega, nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Rĩu ithuĩ kũringana na hau tũkinyĩte. No ũcio ũranegena. Rĩu nginya hau twakinya nĩ twera Ngai nĩ wega. Na rĩu mũtumia ũcio nĩ mũrathime. Ngai nĩ ekũmũikia mbere na nĩ ekũmũtwara kũndũ kũu kũngĩ, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ũndũ ũcio. Ithuĩ hena kaũndũ kamwe ngwenda kũgweta oro kanini tu nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. Ithuĩ twathiĩ kũndũ ithuĩ tũtirugaga, na kĩrĩa gĩtũmaga twage kũruga, twagaga kũruga nĩ tondũ nĩ tũrenda kũhutia mũtũrĩre wa mũndũ na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ. Tũkoiga atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa tũgũka kũhingũra nyũmba, ithuĩ nĩ kwĩhinga tũkũrĩa, twage kũrĩa nĩgetha mũndũ ũngĩ arĩe. Ta rĩu mũthĩ ũrĩa tũgĩka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, tũtikwaga bamĩrĩ 50 megũthiĩ kũrĩa sapa nĩ tondũ witũ. Hũrai Jesũ witũ rũhĩ. Na rĩu nĩ njũĩ Ngai nĩ atũrathimĩte na njĩra ngũrani ngũrani, na nĩ njũĩ kwĩna mũndũ tarabatara, nĩ wĩ ndũrabatara, no nĩ twaine na kũringana ũrĩa tũhana, na sub chief we nĩ ũgũtũheanĩra mũtu ũyũ, na karisti ga kũheana mũtu nĩ gaka, nĩ ndakũhe nyita. Haya one ũguo we nĩ ũkũmarora mathiĩ through nĩgetha mũkorwo mũkĩkenera mũtu ũcio. Nĩ mwakenera mũtu ũcio? Arĩa mekwamũkĩra mamũkĩre, na arĩa mekwaga Ngai amũrathime mũtikanaheo mĩtu. Hau nĩ hega. Koguo tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa ũguo. Nĩ ngwenda gũcokeria Pastor Bull na Bishop nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka. I know it's a sacrifice. Birthday yaku ngiuma ũndũ-inĩ ũngĩ, but nĩ wetĩkĩra gũka. Ngai akũrathime. Rose na arĩa othe manyitirire nĩgetha maũndũ mothe makome mega, mũnene na arĩa angĩ othe in jumla, ngwenda wĩke atĩrĩrĩ, ĩra ũcio mũriganĩtie nĩ wĩkire wega kũrũgama na bamĩrĩ ĩno. Ngai akũrathime handũ-inĩ ha bamĩrĩ ĩno. Ndũkĩmũgeithie, mũgeithie ũguo, mwĩre Ngai akũrathime. Wona mũndũ tarakũgeithio menyo ũcio nĩ mũkora. Mwĩre Ngai akũrathime, mwĩre Ngai akũrathime, mwĩre Ngai akũrathime. No mũcokeria ngatho. Koguo nĩ ngwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno Kamau, ndenda kũrĩkĩrĩria. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ gũcokeria ngatho andũ arĩa makorwo me hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa igongona rĩrĩ twakorwo twĩ narĩo gũkũ rĩa mũndũ gwĩtwo Erneta. Twĩna magongona maingĩ mũno Bishop tũgwĩka nĩ tondũ wa gũkinya subscribers 200,000. Nĩ tũgũthiĩ kũndũ tũhe atumia mĩrĩngĩti, nĩ tũgũthiĩ gwetha andũ arĩa mena ndutu tũthiĩ tũmacerere, tutatafuta hao watu. Ũguo nĩguo mawĩra marĩa tũgũthiĩ. Nĩ tũgwaka nyũmba ingĩ nyingĩ nĩgetha tũcenjie mĩtũrĩre ya andũ arĩa angĩ. Ithuĩ tũkũmera tũrĩmeraga Jesũ prophet nĩ areka. Tũrĩthiaga tũkamonia ekaga ũyũ na nĩwe ũyũ mũkuei. Ithe hau ti hega. Tũrũkaga tũkamwĩra ũyũ nĩwe Jesũ ekaga ũyũ nĩwe ũyũ mũkuei mũthiĩ nake. Tondũ ũguo nĩguo tũgũthiĩ na mbere twĩka. Tũgacokia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wĩra ũcio mũheaga. Na andũ aya manjĩtũragia nĩ andũ a bata mũno. Wonaga mũndũ nĩ ahe na nĩ maheaga. Tau korwo nĩ maraheire njage gwĩka ũndũ nacio nĩ ciakwa, maraheire njĩke ũrĩa gwĩka nacio, na tũgetĩkĩra tũgũthiĩ na mbere tũkĩhutia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno tũrĩa kũngĩhoteteka. Angĩkorwo wĩ hau ũguo no wende gũthiĩ na mbere na gũtũsupport, no ũhe ng'ombe. Ng'ombe nĩyo ndĩretha. No ũhe ng'ombe na tũthomithie ciana icio. Namba yakwa ya thimũ ĩkoragwo ĩ hau 0710 281 552 0710 281 552. Ũnjarĩrie anytime nĩgetha maũndũ mothe makorwo me mega. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amwĩke wega. Ũũ nĩguo Ngai witũ ekaga hĩndĩ ĩrĩa aregocithia. Ndenda gũtiga ndagĩka cigana ũna George nĩwe gũka nĩgetha mateithĩrĩrie indo ici nĩgetha hatikae kĩmwe gĩkũra. Koguo Bishop warĩkia gũtũhoera nĩ ũgũcokia microphone kũrĩ ithuĩ nĩgetha tũthiĩ hau hangĩ. Koguo na njĩra ya gĩtĩo mũno tunyite Bishop ũgeni. 1 2 3 karibu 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 sana Bishop. Thank you so much. Twakena muno Ngugi and nĩ tondũ wa
niguo twagikinyukithia ona ni tondu wa gukorwo ni mweterera ngina ndagika ya mwisho Ngai tu aromurathima na aromwika wega. Amen. Ni mwanyenda eka guko guo nyone hari utano ya haria nikiamenera hihi mwathani Jitagwo Prophet Peter K kula YouTube, Facebook, Prophet Peter K na gwitu ni Nyahururu na Murang'a ni ndi muki muno guku tondu wa maundu matiganite. Jesu akumio uguo igacemana na hau farandukanage kungeithia Ngai amwike maundu mega for nyue mwirutire na indo cianyu na gu support gina mutumia uyu Ngai aromwika maundu mega. Ndira tuhoe nigetha tutike akurathimwo. Jehova Ngai thiini wa itwa Jesu Kristo nituka mbere ya kwaini wa umuthi nitwacokia ngatho kumende igongona riria bangirwo muthamaki umuthi ni gwatwika gathuru mundu ka maundu mothe Ngai twarathima mundu othe berutire mwathani uromwika wega. Urautire ciringi 100, urautire ciringi 10, urautire 1000, urautire 5,000, uragurire mabati, uragurire mishumari kana rufau, urautire thimiti yake muthamaki itikira kumurathima. Tukenete Ngai tondu wa ukinya subscriber 200 muthamaki ti undu wa utungia na undu wa huthu Ngai no tumetukinya hau Ngai wa matuini. Rathima the Murio family, urathime kioneki kia Ngugi wa Karanja, urathime the whole fraternity team. Umeke maundu mega Jehova Ngai. Ona tondu wa tubangite guthi gwa Karitu mwathani, heana indo iria itigarite muthamaki mwega na kure kungi gubanga guthondekwo mucemanio tukana gwakirwo mwathani. Othe no kuheana line mwathani na ni kuheana njira muthamaki mwega. Andu makiuga na kuinuka Ngai, witikire ko marathima na kumeka maundu mega. Ndaria thau no giteri thiini wa micii wa muthamaki. Jehova ni wega tondu maundu ma ni makinyanira kia wega na ni watuma tukinye twina thayu. Thiini wa ritwa Jesu Kristo twandacokia ngatho. Amen. Amen. Nituracokeria Ngai ngatho ni tondu wa hau atukinyithitie. By the way, prophet guku Gaturi twakite nyumba ya mbere twakire na haha uguo undu gwetagwo Nyaki Hai. Ino ni nyumba ya keri kuria gwa Karitu twakite nyumba 5 tugathi gucihingura mweri 9 mweri wa 8 ni undu wa ugoci wa mwathani. Twenda kuga Jesu ekumenyeka macinani kia hinya. Kugo Ngai amurathime, Ngai amwike wega. Namba yaku ya thimu ni umiui? Kari make sure namba ya Ereneta nino iragera ha screen yaku. Namba ya Ereneta ungenda kwarini nake, ungenda kumuikiria kindu, ungenda kumusupport, ungenda kumwika atia itikira gukorwo ukimuikia mbere. Ndika ndi nayo to ni njugire ni ngoka kai ngakihura iriku kedore kandi nayo nigetha heane Ereneta. Haya, namba ya Ereneta ni 0792 127 191 0792 127 191 umwaririe nigetha umuikie mbere. Ngai akurathime. Thank you.